star 2 hash, star 236 star 2 hash. Kũndũ kũu kwĩna mbeca nyingĩ mũno, mita nĩ ĩronekana bũrũri ũcio o kũu nĩ kũronekana mirioni 3 nĩ ikaneanwo tarĩki 1 mweri ũngĩ tũrambĩrĩria. Na hau mũndũ no gũthiĩ hau ũgacokia ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM, nawe ũgatuĩka mũhotani. Star 236 star 2 hash, tuma ndũgũ na namba ĩyo o tabarĩra-inĩ ciothe cia Inoro iko pesa. Wenda nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene, tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa. Wendaga rĩrĩa wenda, no ti rĩrĩa niĩ ndenda. Ona korwo nĩ mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Wendaga rĩrĩa wenda, no ti rĩrĩa niĩ ndenda. Ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ombi. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Wendo nĩ ũrimũ mũru, wendaga ũtakwendete, agaga toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ. Irio igacamatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake, na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete. Irio igacamatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake, na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete. Wendo nĩ njĩra igĩrĩ, ũnyende na niĩ ngwende, na ti mũherithanio gũtirĩ kombo ũngĩ. Akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando, akorwo ndikwendete ngwĩre wĩhe mĩhang'o. Akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando, akorwo ndikwendete ngwĩre wĩhe mĩhang'o. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Wendo njĩra ya maica ĩkĩrĩte kamĩtĩ, wanjoire hakiri ndingĩenda mũirĩtu ũngĩ. Na rĩu ndĩ mũnogu, rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩ arekereirie Isiraeli. Na rĩu ndĩ mũnogu, rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩ arekereirie Isiraeli. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Samburu Godiga. Wendo njĩra ya maica ĩkĩrĩte kamĩtĩ, wanjoire hakiri ndingĩenda mũirĩtu ũngĩ. Na rĩu ndĩ mũnogu, rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩ arekereirie Isiraeli. Na rĩu ndĩ mũnogu, rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩ arekereirie Isiraeli. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Mheshimiwa Njoroge kũrũria no ũrarũria rũiru sana. Ona niĩ ingĩmenya ithabu rĩu ũrĩa rĩkagwo ndakena. Na ndĩna maingĩ mũno mangĩkorwo makenete mũno mũno mangĩrĩkia kũmenya nĩ atĩa mangĩka. Tondũ ma mũndũ ndangĩkanekora ũtukũ akĩyũria wũiũiya wakwa ngũinũka atĩa kũu ndathiĩ gũkora ndathiĩ gũkora thayũ kana ndathiĩ gũkora gũikarĩte atĩa. Ithabu rĩu ngoro no rĩingĩrane wega mũndũ angĩrĩkaga harĩa ũguo kabere kĩanjĩrĩria mbere ya maũndũ mothe nĩgetha akinya kũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ no mũikũrũko. No rĩu mũndũ wakwa ndingĩkĩenda ũthiĩ ũkĩrumagio nĩ mĩkora atĩ ũtukũ atĩ nĩ tondũ nĩ wagire thayũ gwaku atĩ kana ona tũindo twaku tũgakĩhurio oro ũguo tondũ ndũramenya wĩhokeire ũ nĩgetha atuĩke nĩ ekũinũkia na ikorĩra oro hau gĩtagatĩ-inĩ kĩu tondũ hatirĩ handũ ũrehoka. Niĩ ngwenda ũthiage na andũ megwĩtwo We Go. Ĩno nĩ njĩra njega nĩ thũrime na nĩ njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki na customers mahegwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Tũmĩ downloadaga kũrĩa gwa Play Store kana App Store na ũngĩenda no wandĩke SMS kiugo We Go tũme kũrĩ namba 20425 na nĩ ũkũhota gũkorwo wakinya kuo onawe ũkuo no camba handũ ha inegene rĩngĩ ta rĩu nĩ rĩhĩngĩcĩte cirũ wa waya mũno. I mean ithabu rĩu rĩa wendo ũcio kuo. Rũrũ ruo rwa kĩhiko kũndũria ndaruo nginya rĩkaenda ikire gwaku ndũre njitaga maithori rumi tarĩ na gĩtũmi mbare tarĩ na gĩtũmi njoi na ikĩo kĩingĩhia nyonaga ta warogirwo no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ono ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka. Umaga nyũmba buraide kĩroko ũgathiĩ wĩra ritho nĩ rĩu gũkuona na thimũ ciakwa ũkahoria ũgacoka rĩngĩ Sunday no goka ũrĩ mũrĩu kagiro ngũria ũtũire kũ ũkaruta mũrera no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ono ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka. No maihoya rĩakwa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũragerera karuo ka mũthemba ta ũyũ kahinda-inĩ gaka. Kana nĩ atĩa Beno wa Juja Road ona John Suzy Boy geithĩkai. Ngũria ndũiguaga thoni ũkiuma nyũmba kĩroko mũciĩ ũrĩ na ciana igĩrĩ na ndũtiga irio cia kũrĩa ũkĩinũka ũrĩ mũrĩu no kĩnungaga choma na ndũrĩ thoni cia kanua nĩ ũkuga ũkũnyithia mbakĩ no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ono ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka. Dayo wa Dtech Mobile Spares geithia mĩgũnda wa Arabama. Kaĩ ng'ombe ya gũkamwo yendaga kumwo mahuti na wainde ng'ũgĩkinya no ĩrendwo ĩrute iria one rĩrĩa ngirĩti gũtirĩ kĩndũ ĩngiumia ũrathiĩ kũhutia mũkamo ĩgakũra rwati no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ono ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka. Francis wa Road Cruiser Well Pasio Ũngĩkaigua ĩgĩkaya nĩ ndũme na tigĩ itherũ iyĩtwo ngahinyio mĩũnga na mboa cia kĩgwa ona ngerie kwĩyainya wa waya niĩ ndingĩhota nĩ ũrĩa niĩ nyũmagarĩte o to ĩndĩ wa mĩako no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku ono ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka. Mũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 Salimia wa Werũ Gatũngi Alice Alisante Wekerea keyboard baba. Well. Wawaya. Well. Atĩrĩrĩ Dave Karoki Ndũkĩgeithĩke mũno mũno na ici cia thigũkũ na nĩ cia gĩceceng'a na ndiũĩ kana ũrĩa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kana nĩ ũkĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mĩtoka ĩyo no ũkwendia na nĩguo ndĩraiguire andũ mathioretwo kamatakũĩ kamathiaga gĩcũa-inĩ mwena ũrĩkũ. Geithĩka mũno na ũgeithanĩrie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Salimia marafiki zangu wote na nginya kũrĩa kwanyu Karati na mathĩra ma gĩthomo rĩ waiga merwo uko mzima ubuheri wa afya ũrĩa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Igane mahoro monde ice ingĩrara ciane wakana nĩwe wanjanũrire akĩnjĩra mahoro wanjĩni kau karĩ gakwa waikarorina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwanjĩni tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Mũthoni nyarari ndonire ahana mweri ũrĩ kĩmakia karuruta nyanya iganjo rũcinĩ na mayurĩirwo tũng'ũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie githĩ ũthaka nĩ magambo tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Samburu njamba ya wĩra. Nyina ndarĩ mĩanga mĩrũrũ ndarĩ rũracio atoyaga arĩte rwanake atatũ arĩarĩria nĩ wakana akia cia mbenja Saimo wa Tuas ona Mũcai na cia kũnga na gĩtiga nĩ thengiũ mũno kĩa mami tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njogu wathĩka nĩwanyonera mũndũ iceman. Mũtumia ũyũ mũkoroku ndaganĩirie ta warũhiti kĩrumi thau na mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku airĩtu aku othe nĩagũkenia rũme wahukia rũciaro na karĩa magakwĩrica gagatũra na maithori tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Kijo wa Majex ona Antori e mũciari ndũkamwĩre ũndũ. Mũthoni mũtumia mwega na mane wa mũthuri ũmwe hoya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tigana wa iregi ona mũthũngũ no kũhiha ngogoyo cũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ wagĩthirire tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Atĩrĩrĩ njo wa mũrĩithi kotangĩgeithĩka mũno rĩu iwe wĩ Kĩrĩnyaga kana wĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kana wĩ mwena wa Kamakis kana ũramĩrĩra mwena ũrĩkũ ĩ kairĩtu ndwĩrutanagĩria ibuku jituma was a person Wachiva kaĩ njoga itũ rĩ konekaga ũgagĩka tũndũ mwarimũ nduro wa njagu ngatheo nĩ yakwanyu Kĩrĩnyaga ĩ ona ngũrũ ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Kĩrũgũya we kĩo kĩu nĩ kĩa andũ a mwena ũcio kana nĩ kaũndũ ka mũndũ ũyũ ka mwanya ũkinyie ngeithi njũ kana ngirĩre hau mwarimũ nduro wa njagu ũraiga mũndũ ũgwĩtwo Mbũĩ wa Mbũĩ studio gĩtau wa Kanyũra na mũgondo wa Kunga na Vita wa njĩra-inĩ Vita njĩra-inĩ wa Olin Sacco Ona Joseph Maina wa Karenge matikae gũkorwo me handũ hanene na harĩa tũrĩ, harĩa ceceni ya Inooro FM ĩrĩ. Producer Jobu Hau nĩho maũndũ makoragwo me sasawa. Thĩinĩ wa Wisdom Studio. Na tondũ tũiga biacara nĩ igĩrĩ haha, nĩ kũrĩa rwĩmbo Desanjo. Na gũkũngũĩra thigũkũ, na ũhoro ũcio ũngĩ watigara nĩ wa gũthũkũma mbeca baribari harĩa ingĩoneka. Rĩu ta rĩu ũmboekete ũgĩka atĩa? Kotangĩkorwo wĩ kũrĩa gwa Viusasa wĩrorera ibindi itaragũkinyithia thĩ cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na gacagaca-inĩ ĩyo, no inũke na 50,000 iria irehotanĩrwo mũthenya. Hena nuthu mita, ona hena ciringi 2 mirioni, na ũra subscribe waingĩra kũrĩa gwa 724177 paybill number, Mũtũrĩre-inĩ wa account number, ĩkĩra namba yaku ya thimũ, rĩtwa rĩake tagwo ikia 50 nĩgetha ũheo pointi ciaku 60. Mũhiki wakwa wa mbere. Hau ũgacokerithia maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Kũu nĩkuo twĩtaga subscribe. Paybill number 724177, account number nĩ namba yaku ya thimũ, weka 50 bob wone pointi ciaku 60. Na tũraterebwo nĩ andũ megwĩtwo BCLB, license number nĩ 0000276. Mũtũrĩre-inĩ wakwa kũrĩ mũhiki rĩtwa rĩake tagwo Mary Veronica, nĩwe warĩ mũhiki wakwa wa mbere, memorĩ-inĩ yakwa ndakariganĩra, ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo, ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo. Mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana-ĩ, tiga kũmũruma, agamuoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno-ĩ, wambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe, he kĩgongona mwambire gĩtũraga, rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe, he kĩgongona mwambire gĩtũraga. Lilian kairetu ka mũrũka wĩra mũraya wa mbaũ. Sara rĩrĩa reire Iburahĩmu, Hagari magĩciara Ishumaeli. Ona Sara ingata Hagari nĩ njũĩ Iburahĩmu nĩatũragia memorĩ, tondũ e kĩgongona kĩritũ mũno-ĩ, mambire marĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa macenjanirie thakame rĩmwe, he kĩgongona mambire gĩtũraga. Mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana-ĩ, tiga kũmũruma, agamuoyagĩre tondũ e kĩgongona kĩritũ mũno-ĩ, mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe, he kĩgongona mwambire gĩtũraga, rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe, he kĩgongona mwambire gĩtũraga. Kĩbwa Afrosonic geithĩria Apostle Sami K nĩ waki nĩ wakwama. Nĩngũmaka mũno rĩrĩa ũkũmũruma, rĩrĩa ũkũmũgeko ũkĩmwĩtaga ngui, na nĩagũciarĩire kana ndagũciarĩire, no he tũũndũ tũingĩ mwekire hamwe. Ũkĩmwĩta ngui onawe wĩ ngui, tondũ ngui ĩceraga na ngui ĩrĩa. Mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana-ĩ, tiga kũmũruma, agamuoyagĩre tondũ e kĩgongona kĩritũ mũno-ĩ, mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe, he kĩgongona mwambire gĩtũraga, rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe, he kĩgongona mwambire gĩtũraga. Wawerũ wa maguta waki nĩ wakwa. Wendo nĩ kĩũndũ gĩthũkagia ngoro, gĩtũmaga andũ erĩ mameke manene. Ona Sulaimani ũrĩa mũgĩ makĩria oigire ndoĩ wendo umaga nakũ. Rĩrĩa mwatigana na wendo wathira, tigai gũcamba nĩarathimanai. Rĩrĩa mwatigana na wendo wathira, tigai gũcamba nĩarathimanai. Ũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtiganai, tiga kũmũruma agamuoyagĩre. Tondũ e kĩgongona kĩritũ mũno-ĩ, mwambire mũrĩ erĩ gĩtagabutĩka. Rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe-ĩ, he kĩgongona mwambire gĩtũraga. Rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe-ĩ, he kĩgongona mwambire gĩtũraga. Engineer David. Na jeshi yothe ya diaspora. Na mũgambo ũcio no ngeithanie rĩu enjoi. Aka designer. Nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩu mũndũ gwĩtwo Wacubu araria ũhoro wakĩo, eh? Ngeithĩria mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wa maspare. Ah. Kana ndĩkie wega i? Na ta makama nĩ ndarahũra arata akwa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nginya Kaburora. Onake aranjĩra nĩ atuĩkire the car dealer. Ainũka kĩbĩbĩria agatigĩrĩra andũ kũu maratwara mĩtoka matarĩ na wasiwasi. Ciana cia Ngai ithereme. Ah. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ twendaga tiga kũigua wagĩrĩru kũrĩ andũ othe. Michael Njogu wĩ kĩbereguĩ geithĩka sana. Kanũke ng'ori. Nĩ ũraigua ũrĩa ũrutĩte Wacubu? Atĩ iko kĩgongona hapo. It's an altar na nini? Ngai. Wambĩte cigana na thigũkũ ĩno? Ona nĩ kaba tũnyitanĩre na arĩa mathire mahoya rĩu ũhoro wanakinya hau tondũ nĩ ndĩrona ai ai kũrĩ megũkorwo na thĩna mũno thutha ũyũ. Matara nĩ maigana. Mũgithi master. Ah, ũkai tũhoe. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona manwairũ. Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya, ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo, na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi, mwene nyaga twakũhoya. Ndagĩtarĩ George Kamau, ithĩria Maina Two Bros. Ĩtũhoyaga tũkonana twĩ ithuothe, kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra, hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na aciari aitũ. Nĩwaigua Teacher Grace akiwa pale Kiambu. Ĩkamatimũ mũrũagĩro kombo, njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri, twatigairwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi, mwene nyaga twakũhoya. Kĩmiri mũthuri wa toro, Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. Ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo, na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi, mwene nyaga twakũhoya. DJ Kips akiwa US Dallas. Tũhoyaga tũkonana twĩ ithuothe, kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra, hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na aciari aitũ. Twaigĩrwo kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya ĩ mwene Nyaga twakũhoya. Na ngwĩraga ta rĩu ũguo ũraimagana nĩ ũndũ wa gũthiĩ mahoya ũguo ũngĩthimĩra ũguo wone ndũngĩhota gũcoka ũmũthĩ kana nĩ ũkwenda gũikaranga mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga no ũrigwo mũno harĩa ũngĩikara no ũngĩnyitanĩra na andũ megwĩtwo View Travel. Aya nĩ mabangagĩra mũndũ toguo rurumirie gakari gaku athiĩ nako we ũgũthiĩ ona gakari no gĩa kũrĩa harĩa ũngĩikara nĩ ũkũhota gũkorwo ũbangĩirwo wega mũno na rĩkorwo nĩ namba ta ĩno ũrahũra 0703254254 nĩgetha ũbange thabarĩ yaku ya gũkũ Kenya nja ya bũrũri o harĩa hothe ũngĩenda wenda gĩcũa-inĩ wenda kũrĩa gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ rũnyanjara-inĩ gũtirĩ kũndũ matangĩkorwo magĩkũbangĩra nyitaga namba ta ĩyo na ũgatigĩrĩra nĩ wamĩrũmia nĩgetha nawe rĩrĩa ũrĩgĩa kanya ũrĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ na ũkagĩa na thayũ wa meciria wa kũmenya atĩ maũndũ maku mothe nĩ marore. Twambararie moko maitũ na igũrũ tũcokerie Mũrungu mwene Nyaga ngatho owe Ngai mwene hinya wothe mũhingia wa irĩkanĩro tũmũthaithe na tũmũhoe na mĩgambo mĩhoreri tũkiugaga thai nĩ ũndũ we nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mũigua tha na nĩ wa kwĩhokwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe tene na tene thai thai. Rekei tũthaithe mwene Nyaga. Mũrungu mwene Nyaga nĩ tuoka thai nĩguo tũthathaiye rĩtwa rĩaku thai nĩ mbere yaku na ndungata ici thai hakũrwo andũ ethĩ na ciana citũ thai twoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai oh thai oh thai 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 thathaiya Ngai thai. Bũrũri thai na ng'ondo citũ thai imera cierĩ kĩanja ĩmwere thai maguna ng'ombe maitĩkaĩra thai thamaki witũ ithaka na tĩri thai twoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai oh thai oh thai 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 thathaiya Ngai thai. Waituri nyasi umaga rũhuho thai Kĩrĩnyaga na kĩrĩ thai Kĩanjaĩ na kĩrĩ mĩtamaiyũ thai Nĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa thai Twoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai oh thai oh thai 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 thathaiya Ngai thai. Ngai rathima matigari ma itungati iria ciarũĩrĩire bũrũri ũyũ na wendo mũingĩ wa bũrũri na rũrĩrĩ thai. Bũrũri wothe athuri atumia thai rũrĩrĩ ruothe anake na airĩtu thai tũhĩĩ na tũirĩtu na ciana thai twana twa ngenge na mahiũ maitũ thai twoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai oh thai oh thai. Kwacera thai akĩũraga thingia na ithĩra andũ thai angũia ngarĩ na icaka mũyũ thai tuoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai oh thai oh thai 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 thathaiya Ngai thai. Ngai mũthingu tũrekere waganu mehia na mahĩtia ona ũremi wa gũgũkararia thai kenda maiyũru nyũmba ya mũmbi thai marika merĩ mwangi na maina thai wendani ũrũmwe ũiguano thai nyama ironyiha rĩi maingĩhe thai tuoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai oh thai oh thai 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 thathaiya Ngai thai magongona maitũ nyũmba itũ thai kĩrĩra gitũ kenda mũiyũru thai kĩroroma nyambo na igongona thai kĩrĩnyaga kĩngĩrogwa taira thai tuoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai oh thai oh thai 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 thathaiya Ngai thai makwa ndioete na igũrũ nĩ kwanĩrĩria nyanĩrĩirie kĩrathimo no thaa 8 nĩ yakinya. Reke Ng'ang'a wa Njoroge atũmenyithie naguo bũrũri mũgima ũratwarithio na njĩra ĩrĩkũ mahinda-inĩ maya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra mawatho megiĩ haranio cia kĩmũciĩ nĩ mararũmĩrĩrwo makĩria mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Moigĩte andũ arĩa manatũngio ngũĩ cia kĩmũciĩ nĩ makoragwo na ũritũ mũnene magĩcaria ihoto ciao. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari kũnyitanyitia mawatho megiĩ ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria. Mwandĩki witũ Francis Madi ĩnwe waranĩirie nao. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha rĩu marenda thirikari ĩrore kerĩ mawatho megiĩ ngũĩ cia kĩmĩciĩ, makiuga mawatho maya nĩ makoretwo na marima marĩa mabatiĩ gũthingwo, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũcũngĩrĩirie ngũĩ cia kĩmĩciĩ kuongerereka. Oho mathiĩte na mbere na kũũria thirikari ĩnyitie na ĩramate mawatho megiĩ nenda cia ũkinyanĩria, kuona nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte a gũtũmĩra nenda cia ũkinyanĩria ũru, kũrumana oro hamwe na gũtũmĩra mbica ciene na njĩra ya kĩnyũrũri. Naomba serikali angalau wa review hizo policies zenye ambazo ziko na gaps kuhusiana na GBV, cause na niko na hisia kuwa kila kitu haijakuwa covered hapo. Na ya pili, mambo na pia digital rights waweze kuzingatia sana sana hasa kwa GBV. Oho mathiĩte na mbere na kũũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora arĩa marahutio nĩ ngũĩ cia kĩmĩciĩ nĩgetha makorwo na njĩra ĩgwete ya kũhũra riboti hĩndĩ ĩrĩa mekora ngũĩ-inĩ ta ici. Pia waweze angalau kuwasaidia wenye ambao wamepatikana na shida ya GBV waweze kukuwa na mahali ya kuripoti wakati mtu amepatikana kwa hiyo shida, na haswa kuwasaidia ili waweze kupata haki yao. Oho marathiĩ na mbere na kũũria thirikari ĩkorwo ĩkĩruta kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa mahutĩtio nĩ ngũĩ cia kĩmĩciĩ, kuona aingĩ matikoragwo na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra. Oho magĩthiĩ na mbere na kũũria thirikari ĩkorwo ĩgĩtabania ithomo ngũrani mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gũthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ ngũĩ cia kĩmĩciĩ. Prioritize GBV response in national government. They should give out funds to support survivors, fund training. They should stop treating GBV as a small issue. Ending GBV needs more than just words. It also needs funding. I'm urging the government to create more employment opportunities so as to empower the youths to avoid idleness, to decrease cases of GBV. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũingĩre Embu kũrĩa mũndũrũme ũmwe itũũra-inĩ rĩa Rũganga gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kaunti-inĩ ĩyo ya Embu akoretwo agĩikara na wagagu wa kũnyamario nĩ batoni ya ekinaĩ. Aroiga ona thengia ya gũkũra na andũ acio na kũmenyithia maobitha a borithi matirĩ ikinya o rĩothe makoretwo magĩtacũkĩrio nĩ thirikari. Arekwo ekwĩrwo acio nĩ makoretwo makĩhaka maabitha a borithi rĩu akĩenda anene a honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo kũmũhe ũgitĩri atanatũngio ngero njũru. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga niwe wamũkĩrĩte makaya ma mũndũrũme ũcio. Nixon Mwaniki akiaria muciiri gwake itũra rĩrĩa Rũng'ang'a arauga kuma mwaka wa 2022 atũrĩte na kĩagago maĩ na mũciĩ wake no rĩu nĩ mũkinyu mũthia na ti atũrana rĩngĩ na guoya kuona andũ arĩa makoretwo makĩmũthĩnia nĩ andũ aramenya waro. Mwaniki arongera na kuga nĩ mũvũru riboti kũndũ wa kuonthe arona no atetheke no ate aumanĩte na gũthiwa na mbere kwa akĩtharĩkĩrwo na indo ciake gũkwa ikianangwa. Nixon Mwaniki nyumĩte itũra rĩrĩa Rũng'ang'a na nĩ ngeretie juu chini maũndũ marĩa marakorwo makĩoneka thĩinĩ wa gwakwa mũciĩ. Nĩ ngeretie mũno kũribota kũndũ kuonthe nginya station ya Manyata, ngariboti nginya Nembure, ngaribotera nginya machief na gũti hatua ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ yanoswa. Na kuma na bau maũndũ marĩa macokire gũkorwo marekĩkire goro marekĩkire maũndũ nginya narigwa ni atani nengeka. Gũkũ akiuga wana ivinda rimwe anakuwa nyau yake inguo na kũmĩvira wabici ya cibũ nĩ gũkũ aina wĩra wa kwĩgana no atĩ maabitha a wathani wa matũra gwatana maabitha a borithi makavũthĩria ũndũ ũyũ ũndũ ũrĩa guo athiĩte kwa aina wagagu kuona maũndũ marĩa mathiĩte kwa makĩmuonekanĩra nĩ maũndũ mangĩthirĩra kuonekana wana nginyagia ikuũ rĩu. Nĩ ngĩvoya tu thirikari kwa wendi mwega matuike ma kundethereria nĩ ũndũ vandu ava thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ yetu yeri wa Jamũrĩki vandu ava nĩ varito mũno tondũ ava nĩ raithi nae mũribotu kwa civo nĩ mũribotu na namũtwarĩra nginya na kanyau kuo kanyau kaĩ kaũrage na cira ĩyo nĩ nginyu nginya igoti-rĩ agĩcoka akĩrekererio tũgĩcoka tũkĩrwo twarĩ kĩmũciĩ na tũkĩarĩ kĩmũciĩ na mũndũ ũcio ndanathera. Benson Njiru arauga mũrũ wa ng'ina athiĩte kwa agĩtangĩka kuma gwa kavinda karasa na rĩu nĩ twarenda maabitha a borithi gwatana wathani wa matũra gũkwa magĩtonyerera rĩu makĩenda wathani wa matũra gwatana maabitha a borithi gũtacũkĩria makinyo ma kĩwatho arĩa marakwa makĩgia Mwaniki ikuona wanake aina kĩvoto gĩa kũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake atarĩ na wagagu. Benson Njiru wereri wa Jamũrĩki gwetwo nĩ Rũng'ang'a na uyu warigia kwaria ava ni my brother na no vitukirite maundu maritu muno tukauma ava tukathi Manyata kuma 2022 twa ripoti Manyata ekaranga atoka acoka gwinda thina na maundu ma monthe urona ava turenda mathina yani thirikari itwocere atua tondu tutingienda gukona maundu macuku ka tuone guku gwetu gukiuragana turona kuria kwingi gukiuragana nundu wa mbara cia kimucii turavoa thirikari itutethererie subsidy wa guku Juma Njiru nike turavoa rutha auke engirire maina tongoria a thirikari. Ngi ripotera kuma itura rĩa Rũng'ang'a gĩcigo-rĩ ũmbunge kĩa Manyata mbĩtagwo Anthony Rwiga. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Zimenishika nishika na bado na ma speakers nashika na bado zimenishika. Tatu kama unatafuta pani ya aina ya non-stick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na so tatu tu. Shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Co-op Bank MSME Financing Solutions. Our Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that'll give you the edge you need in today's biashara. Visit any Co-op Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Atĩ? Eden Tea ũcanjamũraga biũ ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter, ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Hihi nĩ wĩitheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Na nä hä ndä ciahä tå kie ndagä ka 13 rä rä a thaa 8 ĩkinyire nake må ndå å gwä two Ng'ang'a wa Njoroge no akĩigua nĩ atũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Rĩu nawe ndikwenda ũtinde na mĩnoga atĩ ya gũtinda ũgĩka shopping ũkũinũkĩrio nũ andũ matirĩ kuo na ndũramenya kana cuba nĩ hingũre ndĩrĩ yakorwo ĩ hinge. Ĩka ũguo ĩ shopping yaku ũkĩenda kũmĩka ngwenda woe kanya gaka nĩgetha ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com na kana ũ download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka na ndũkũrĩhio kĩndũ angorwo ndũrĩ na app ĩyo. Kumanagia na hau rĩ kĩrĩa gĩothe ũrenda nĩ mũtu nĩ mũcere nĩ maguta ũkũruta nĩ ndũ ciĩtĩrie hau na nĩ ũkũreherwo nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo wĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Na nokĩo ndĩrakũririkania ona ndũgaikare oro ũguo wĩkonotete ũkiugaga wũi wakwa thigũkũ nĩ yathira ona ndirĩ ũndũ ndahota gwĩka wanembũrũ wa wanja ũtwĩraga ndanainũka thigũkũ. No wage kũinũka no ndũkage gũikara mũtũrĩre waku we nawe, reke andũ akuo nao makene na maigue wega tondũ ũngĩtonya gũkũ Inooro FM nĩ tũraririkana ona arĩa matarĩ ona arĩa menao mahũthĩrĩte mbia tondũ nĩ tũĩ kahinda-inĩ gaka nĩ kũhũthĩra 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 na ithuĩ tũkaiga kĩreke tũthinge marima kũrĩa guothe twahũthĩra tũgacokia kĩndũ tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũgathiĩ ũgakora nĩ ũraheo mbeca. Wĩna mweke wa kwĩhotana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 o rũcinĩ tũkĩhagaria mũthĩ wa tarĩki 1 Januari hena mirioni 3 igwetereire angĩkorwo nĩ ũkwĩrutanĩria mũno kũhihinya *236*2#. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno gwĩka. He ciũria ũgũkora hau ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM na hau wacokia nĩ kwĩhotanĩra hatarĩ ũndũ ũngĩ. *236*2# ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũrabatara gũkorwo ũkĩhihinya. Thate fast ũbangĩte atĩa mũrata? Njĩra nĩ ũgakorwo kũrĩa kwa Inooro TV na Inooro FM tondũ kwĩna mũgithi mũnene mũno thaganĩtio wa kũrũgia mwaka mũthenya wa gatatũ ga tarĩki 31 mweri wa December 2025 kũrĩa Quave Sound Lounge Station Mwea. Rwĩmbo nĩ tu tondũ nĩ ũkaringithĩrio nĩ aini wendete ta Neki Joe na mũndũ gwĩtwo Mike Mũrĩmi nakĩo kĩgoco ringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quave Sound Lounge Station mwena wa Mwea. Nĩ ũgoka tũcemanie na atangathi aku a mũgithi wendete wa Karĩndĩ wa Ndeithi na DJ Mark George, nao MCs nĩ Jonato Gĩkonyore mena Kamonde. Nĩ tarĩki 31 wa December 2025 kũrĩa Quave Sound Lounge Station Mwea. Tũrũgie mwaka in style. Mwaka ũyũ ũkamemerekio live thĩinĩ wa Inooro FM, Inooro TV, View Sasa na nĩ kwambia thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ tũrakũria ndũkanatĩre na angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu maĩ mabi nĩ agĩrithĩtio mũno makĩria. To gũkorwo hihi wĩna mũrwaru kana handũ ũtarĩhĩte nyũmba kana handũ hena bata wa hina hi weyumĩria. Rigana no mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ gũthiĩ wabici gũcaria mũnene waku ne holiday rĩu nĩ njũĩ no ũigue ũkĩritũhĩrwo mũno. Kũrĩa kwa maĩ mobi nĩ kũhũthũ gera kuo na nĩwe ũkwĩhĩtũkĩria rũni rũu rwaku kwera kondi tondũ ĩgũikio thimũ-inĩ ĩyo yaku na mbeca ũgekĩrĩrwo thimũ-inĩ ĩyo yaku. Ĩkũheaga ũtungata mahinda-inĩ marĩ mothe nginya ma thigũkũ nginya mathaa ma ũtukũ harĩa bata wokĩra hau nĩho tũkuongithĩria. Maĩ mobi nĩ ĩragũkombithia nginya ciringi 1000 gũthiĩ ũguo nginya 20,000. Marĩhi marĩa ũngĩigua nĩ waciona kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũrĩhe na ũngĩkorwo nĩ ũgwetereria mũico wa mweri ũyũ ũngĩ harĩa ũkarĩhĩrwo mũcara nĩ makarenga ho. Na ndũkae kwĩritũhĩria mũtũrĩre kũingĩra kũrĩa kwa Maĩ Mobi ũkũbatara ũkũhihinya *531# na nĩ ũgũkorwo wakinya mũciĩ ũcio. Maĩ Mobi, now you are in control. Na tugire kũrĩa kwa Wigo nĩ kũ download app tũtikwenda ithagathago cia thabarĩ tũkwenda gũthiĩ tũhoreire tũtarĩ na wagagu tũtarĩ na meciria ma atĩ nũ tumĩte thutha. Tũkwenda gũkuo nĩ andũ ehokeku andũ ega andũ mena ũigĩrĩrĩki nĩkĩo kĩratũma tũgũtũme kwa Wigo ona nginya megũgĩkũhe cashback wathiĩ thabarĩ nao. Ta download Wigo kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Kwa View Sasa tũrĩkĩrĩrie tuge atĩa ibindi nĩ mũrwa kabisa tũrathiĩ tũgĩciĩroragĩra tũkaigua mwago ta rĩu ũguo ũraigua ta hatarĩ agenda nyingĩ cia mũthenya tiga gũthiĩ kũgeithia wakũina wa bita na hau mwarĩkania ikara thĩ wĩrorere mathekania hau wĩrorere telenovela wĩrorere blockbusters wĩrorere na rũthiomi rwaku nawe ũigue mwago. Na gacagaca-inĩ wahota kuona 50,000 cia o mũthenya hena 500,000 na hena mirioni 2. Nĩgetha ũkĩhote gũkĩingĩra kuo ndũĩ no nginya subscribe na ũthiĩ harĩa he paybill number 724177 account number wĩkĩre namba yaku wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Coka kuo maingĩ ta ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha onawe ũigue mwago. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ Gatarabo nĩ Betting Control and Licensing Board license number 0000276. Ũhoro wanakinya hau ũkĩgĩraga mbia rĩ kũinja lesi lesi maraiga reke twambe tuge o kaũndũ. Amba. Nĩendetwo nĩ angĩ na waciana angĩ kũrĩra thimũ mwanake ũmwĩraga ndũkwenda gũtangwo tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura Gũtirĩ mũhuko nĩahikia taũni na megũkũhiya ti gũtarĩ kĩndũ Ũronio mapenzi ũkerwo nĩwe mũico na nĩ kũrĩ ndũgĩtwo warubani tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura. Onake ngwĩre mbũri ndatũkagwo mũkui nake ndaiguaga kĩgamba Kamenye kũruta na kwati gũcokia wĩndĩ ũkarĩra na ũrĩrie andũ anyu tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura wariganĩirwo nĩ thĩna wanana ũkĩona ta waciaranĩirwo na mbeca iraga ndũndũti ĩkũrĩa ti ndwaru mbĩra ndagĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu ndũtige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura ndũtige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ Aterere Salamu wa Fresh Meat ũrĩa kũrĩa mwena wa Free Area Naikuru nĩ mararĩa nyama na thigũkũ kana maregwatia kĩrĩu. Andũ aya nĩ arathime na tũtikeme nĩ andũ aitũ. Ngai witũ ndatũthũire. Acio mũnyuaga nao mwanake ũyũ gwaku kwa mbere nĩ matete kũingĩ Nanagio ndario marerere ciana menyerũgamaga nĩ gĩkurumaga tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura tige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura Ĩno nyoneire mũndũ ũgwĩtwo Grace Gabriel asalamia yaya sana. Cheza na kuinjelesi ye Salome witũ aya ona arĩa mekũrekwo na diehards makageithagio mũno na makageithĩkaga sana tondũ nĩ andũ ega nĩ arata hakuhĩ nĩ andũ tũkoragwo tũkĩikaranĩtie nao mwaka ũgathira we kaũĩ no kũhotekeke gũikarania na mũndũ mũtangĩiguana. Joyce wa mama nderwo thake rũrũ nĩ njũ wa mũrĩithi. Angĩkorwo wanogirio biũ nĩ wendo ũyũ wakwa nginya ũkĩwĩirĩra ngoro ũkĩona kaba gũthiĩ maku wanyararire nginya ũkĩona ta itarĩ kĩene thĩ ĩno ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage njũĩ ngorongoro nĩguo njikarage njũĩ. Hũra mbica rĩrĩa woete mũhiki mũkendana, akũria kana ũrĩ na mũtumia ũkamwĩra bado. Mũgathiĩ kwananga indo citũ twethete na thĩna ũguo, ũkokayania atĩ nĩ mboci yakwĩra gũtũmĩte. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage njũĩ. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage njũĩ. Adimilo Keng'ori geithĩka mũno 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 sana. Inzi twambe tũcoke nginya haha na mbarĩ yothe ya Ng'ang'a wa Gatwe me mwena wa PN mwenda andũ mageithĩke mũno, aruti wĩra othe a mũkawa wa Paleo Nairobi mageithĩke. Mũndũ thomaga na rĩake Gĩkũyũ iga ndahĩtĩtie, ũnumaga ũkanjũria ndĩ mũtumia kana kĩondo. Ngero ndige ũgĩcagia atĩ ona gwĩthamba niĩ ndiũĩ, ngarigwo kaya kĩhikia tambĩte kũndora wega. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage njũĩ. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage. Ndagĩtarĩ wa Kirinjeri wa Peace Haven Kamakis geithĩka mũno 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 sana, na aruti wĩra othe a Sakeja kuma kwa haraka mageithĩke. Angel wa Mũrĩithi tarĩki ta cio mũthĩ Dithemba 27 2025 nĩ hĩndĩ araoditi 2025 Wenda nĩguo tongani aingĩre milionea, arekora gũkũ. Kũnyua ndihotaga nĩ meciria maingĩ moru, ona toro ndiwonaga ndĩgarũraga gũgakĩa, tiga nĩ ciana no njethe gwa gũthiĩ ona niĩ ngebange. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage njũĩ. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage. Mbugiman tanjũrĩria mũndũ gwĩtwo mũtumia waku gwĩtwo Magi hau atĩrĩrĩ, kana we nĩ amenyaga ũmũigĩte ha ngoro-inĩ, nĩ thĩiniĩ, nĩ mĩkiha-inĩ, nĩ maco-inĩ, kana wĩho. Tũtigana nayo niĩ na mangũtũra ndĩ single, rĩarĩona kana rĩthũe njũici ndingĩendana nongĩ. Ndingĩenda kũrwara depression nĩ ũndũ wa wendo, na hĩndĩ ũrĩa ũratũma ndware na wĩra wakwa. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage njũĩ. Ngorongoro yaku nũkanda kunũra ndore harĩa we ũkoragwo ũnjigĩte nĩguo njikarage njũĩ. Gaka karuta nginya Jackie Mahambo kũrĩima meditation atĩ akĩgeria gwĩciria Januari 1 2025 ahurũkĩte harĩa makũyũ, etire mwathani na akĩmwĩra nĩ ũna nona nona baba ngwenda, mpaka akatoa bubbles. No mũthĩ nĩ tarĩki 27 na nĩ Dithemba. Rĩu ndiũ wona ta ũkinyĩte ha. Ũndũ ngũkwĩra nĩ atĩ we ndũbatiĩ gũkua ngoro, usiririe sana bubbles, rĩarĩ ihinda rĩacio cikuma. Ũrĩa ũtahingĩte rĩ, ta ũrĩa thĩ na igũrũ iraihanĩrĩirie, no taguo maũndũ ma Ngai maraihanĩrĩirie na marĩa meciragio nĩ mũndũ ta niĩ nawe. No ũkĩmenyage Harĩa gũkĩra akimagine utafurahi, tiga kuona nĩ ainĩkĩrĩrwo make. Baba njoo geithĩka mũno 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 mũno, na nĩ ndĩrona we nĩ wetereire andũ fulani moke makũringithĩrie rũgima haha magĩtongorio nĩ Wanja Sali mtoto ya Kiambu. Mathaa kĩrĩ maitũ tũgayane ũrĩa, na ndingĩenda ũtirihe Dithemba tũgĩũka gũkũ gwa gũcina ũcoke ũtinde no kũrĩra no kĩrĩro no maithori, no nginyanagio nawe ũgakenaga. Na tondũ ndindĩ kũigaga kwanja andũ marekanĩre rĩ, Macio magũturĩtie mũno ndwambe ũmaikie haraya na ũrekere acio magũturĩtie ũcoke uge atĩrĩrĩ, ona ngĩrekagĩra andũ arĩa angĩ, mũndũ ũrĩa ndĩramba kũrekera nĩ niĩ mwene, nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Otherwise mĩrimũ ya ngoro na ya meciria na ya mwĩrĩ no ĩgwĩkindĩra. Watũria bitterness, wathiĩ ũkĩgiaga na meciria na njĩra, wathiĩ ũkĩroraga ũrĩa ũtigĩtwo na thutha, mahinda nĩ ma mwene. Maithori maya ndũire ndĩraga ngagamũkiria, ruo rũrũ rũndĩaga ngoro ndirĩ muonia ĩ, ndarora itherero na rũgũrũ ndirĩ muonia, na nĩwanjĩrĩte nĩwatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, bibi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Mũmwerũ kĩraka nĩakũhe ũhoro. Kũndicipline nĩwageragia kũnyonia ikeno, ngagĩa mwĩhoko na ngerirĩria tũgatũrania ĩ, nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa ũkĩnjĩtĩkĩra, ngĩciragia no ũgarũrũke ũtuĩke mũrigo ĩ, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Rĩmwe ũragwo ũgathiĩ gũkoma ũrĩrĩ wa ciana, na bendirumu ya ciana nĩũĩ ndingĩraga ĩ, ndarara ngĩruta mĩeũ na ng'aragu ya wendo, ndeka ithabu ngona wendo witũ nĩwathirire ĩ, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Nĩũraigua mahĩtia nĩũkũnjĩra Karis papa Maria. Nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria, tũrere ciana narĩ cigana ihote kwĩhang'ia ĩ, no angĩkorwo we nĩ thaũ njiguagĩra, kaba ũndige no tige ciana nĩngũcirera ĩ, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Rĩmwe ũragwo ũgathiĩ gũkoma ũrĩrĩ wa ciana, na bendirumu ya ciana nĩũĩ ndingĩraga ĩ, ndarara ngĩruta mĩeũ nĩ ng'aragu ya wendo, ndeka ithabu ngona wendo witũ nĩwathirire ĩ, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Mary Michael ndũnjĩtĩre kĩtũ wa Kagweti ona mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ngacu, Esther Karanja wa Gwakairũ na Mathai wa Sokomjinga, ona Johana wa kwa Edward, ona ngona Jose Mũkũrinũ na mũndũ ũgwĩtwo Karish Mũhecu wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na Wangeci wa Mpesa, Mrs Germany Ndiraigua. Eh. Nĩũraigua ũhoro ũcio wa marĩ na Sukuria wakwa mũno kũhoro wa Mwea na Monica wa Sunrise. Ona ngona Su Mwaũra na mũndũ gwĩtwo Shiko Kahadasa na guka PC. Ĩno ũtwaraga Embasava mũthuri. Jose Mũkũrinũ ndũgeithĩke mũno na John wa Kahedman. Ona ngona Karanja Black na rĩa wakarĩ na Wanywike the mechanic. Mũndũ gwĩtwo Betty Mwangi Baba Njao Ndiragwa Famco. Na ngona Francis Gashira na John G wa Bagaria Duara Kira na Julia Wachira. Ona Kimotho Lefty ako ndani yake. Wageshua Mpesa na Gashira Francis na Nancy Nancy. Na waona nyote, nashukuru sana. Geithĩka Wanjirũ. Aya. Aya. Nĩ ũrĩkũ ndatiga? Rea Wakari. Na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mary D na Steve Churchill and Mama Ignatius. Ũranjĩra wako ndani sana. Na niĩ ngaiga asante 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 sana acio metagwo wana Die Hearts. Very consistent, matikoragwo magĩcoka na thutha na nĩ mendaga gũikara marĩ ceceni-inĩ ya Inoro FM tondũ nĩ itua matuire kwĩ maũndũ mega. Ona nginya mbia kĩrĩa ũkũhinya star 236 star 2 hash ũkaingĩra kũrĩa gwa changamkia Krisi mita mita mweri ĩmwe nĩ ithatũ. Robert Mũngai geithĩka mũno ithe wa Njoki no geithie nyina wa Njoki mũno na ndume pole kũrĩ family yanyu yothe. Pole sana Robert and your family. Ũranjĩra mũtigirwo nĩ inyuĩ ndandũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arohurũka ũhoro na inyuĩ mũgĩe thayũ wa Ngai. Bena wa Juja Road. Aya. Geithĩka mũno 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 na ũngeithĩrie timu ĩyo ĩngĩ. akĩnengera guoko na ndiamenyete nĩ ũrĩkũ ĩ anjĩrire tiganĩre. Geithĩria Sarafina ena Hamisi na kana gakwa kamwe Lionel. Ona niĩ ndikithĩrio Stanley wa Cira ona Panueli Wainaina na rĩu arĩ thigũkũ ndarĩ na macomrades ona Mwangi wa Magoci ndageithĩke na gakunyika wa Jeni na PK wa Mso ona Tito wa Marigiti ũmũthĩ ahoreire o kũrĩa Dumberi ona ngona andũ a kũrĩa mwena wa Subukia gwa Kĩhara wa Subukia wako ndani sana na nderwo nĩ David Kĩario wa Subukia wa kũrĩa mwena wa gwa Kahiga ageithĩria andũ othe aruti ĩyo nĩ mageithĩke mũno sana. Mwai wa Kamba Starek Shop geithĩka mũno mũno na ngeithĩrio nginya mũthuri ũgwĩtwo Kano Kĩng'ori. Reke nyambe nyingĩre rũna rũrũ rwao nĩ rũgũtũma igue mwago mũno. Ndũmendete maũndũ ma mebangĩte we ndũkĩreke na ithuĩ twĩke guo kaĩ tũgĩtinda tũgĩkararania. Haya, katika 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 siku katika. Mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye ko, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye ko, mwana wa Meri nishikoero. Atĩrĩrĩ John Gĩthenya wĩ Hiroti geithĩka mũno sana ona warigwo nĩ ciugo rĩ o kũrĩa rwĩmbo o gũthũngũtha hanini. Mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye ko, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri vayaye ko, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri, mwana wa Meri nishikoero, mwana wa Meri, mwana wa Meri nishikoero. Habari, nataka kusalimiako tu kwa nyinyi. Mimi nasema jina langu ni Wycliffe Makoha Shikali. Mimi na enjoy hapa bwana. Eh bwana, nakwambia tumekuja hii celebration ya passport, yani mwanamberi. Hapa tunararua manyama, tunararua muziki na jeshi la muziki linajulikana kama mushroom bwana. Eh. Wapi wale wanararua manyama tu? We mwana wa Meri nishikoero, Mkono juu. we mwana wa Meri, we mwana wa Meri nishikoero, Weka kwa kiuno sasa. we mwana wa Meri, Inda. we mwana wa Meri nishikoero, we mwana wa Meri, we mwana wa Meri nishikoero. Na ngeithĩrio mũthuri ti Rũngũ Makungu wa Ngugi. Kachumbari akisema Wacha hilo ni nione ukienda round la dadi. jeshi la muziki la them mushroom. Wigĩrĩre Kwa moko hivyo, hau ũguo njohe. inuka na uweke shilenge juu na ukatike. Aya. Katika, Aha. katika, Aha. katika, eh, katika, Eh. katika sikuti, katika, ah, katika, katika sikuti, katika. We mwana wa Meri, we mwana wa Meri nishikoero, we mwana wa Meri, we mwana wa Meri nishikoero, Mũndũ nĩ andorere Wanjirũ Mui. we mwana wa Meri, Ndũngĩkiuga wĩ gwa Pastor Ezekiel. nishikoero, Kwani nyota ilienda ama unataka ya nani? we mwana wa Meri, Wanjirũ. Nyota ni ya nani unatafuta? Ama unaona yako ni kama ilienda wapi? Asante sana Mary Michael eh? Mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri nishikoye, mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri nishikoye, mwana wa Meri mtoto, mwana wa Meri nishikoye, Ndagĩtarĩ Kamau. Mwana wa Meri, mwana wa Meri nishikoye, Ndwage wĩige macindano othe baba. mwana wa Meri nishikoye, Ithuĩ twĩ rwĩmbo-inĩ. vayaye, Ati adua mazara sidogame hanini. Akioni nimesimama. Manyama ndio mnararua eh? Na makabisi. Makabisi yole. Kimu amarigeti. Na ndakwĩra ngũngũĩriwe maũndũ maingĩ Kimu wa marigiti ma ekũrĩa kwao Njabinĩ Kĩnangobu atĩ na nĩ kĩa bunda kũu nĩ kũrĩa cabaci waru minji kanyama agacoka akaigĩrĩra ndarathini Ngai mwana witũ nĩ ũkĩigĩte majani ma detox tondũ kũu nĩ kũrĩa kwĩĩkĩra nginya ũgathithina iniũrũ ta arĩa mongire mũno. Ndĩrenda wũingĩre gũkũ gwa gũcina nĩgetha na ithuĩ tũkĩgerie narĩ rĩrĩ mwana witũ kwambia gũcokia mwĩrĩ default settings. Tunapiga watu na muziki peke yake au sio? Mundu gwitwo Mwangi geithĩka mũno wa Promise Butchery wĩ kũrĩa mwena wa Juja Farm ũranjĩra ona kũu no kanyamũ ũramenderia ũrenda andũ mũndũ arĩa nyeni ahũra kahũrũra mwĩrĩ arĩa ndarathini arĩa pears nĩ njũku kana nĩ mĩembe ĩrĩa kuo o harĩa ũngĩkorwo rĩ mũndũ agakorwo agĩkũngũĩra ũgacoka ũkamwĩra kanyama gatikage ona ngorwo no gakiro karĩa mũndũ athimaga ona kana gakuo ta gagũcamia irio wega hiyo sasa apewe na niĩ ngakĩũria ndĩ wa mbũi ngararie aya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Biringi-inĩ huo biringi-inĩ huo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Biringi-inĩ huo biringi-inĩ huo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ũraigua nĩ ũkũngũĩri mũgo wa bindani muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ luka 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 tũrũge tũrũga rũge tũrũge muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ. Simon Strawberry wĩ injinia Kĩnangobu geithĩka mũno mwana witũ. Makibi nĩ kũrutaga thenge tũrĩe mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Makibi nĩ kũruta kabũri tũrĩe mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Kanyajua nĩ kũruta ndua tũnyue mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Kanyajua nĩ kũruta ndua tũnyue mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Oasis nĩkuo tũkarĩra kĩndũ mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Oasis nĩkuo tũkarĩra kĩndũ muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Ithe wa ndani nĩakaruta kĩndũ muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Ithe wa ndani nĩakaruta kĩndũ muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ. Magwatwo ũgeni nĩ ũi magwatwo mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ magwatwo ũgeni nĩ ũi magwatwo mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ tũkunde kĩndũ arata tũkunde kĩndũ mũthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ tũkunde kĩndũ arata tũkunde kĩndũ muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ marĩo na nĩguo marĩo marĩo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ marĩo na nĩguo marĩo marĩo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ marĩa irio mahũne marĩa irio mahũne muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ marĩa irio mahũne marĩa irio mahũne muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ. Ngemi nĩ ciugo nĩ ciugo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ nĩ ciugo ngemi nĩ ciugo nĩ ciugo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Sami mũraya ndũtũinĩre muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Sami mũraya ndũtũinĩre muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Baba na mami mũrũgarũge muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ Baba na mami mũrũgarũge muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ tũirĩtu tũmwana mũrũgarũge muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ tũirĩtu tũmwana mũrũgarũge muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ. Ihoni nĩ ihuo ihoni nĩ ihuo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ ihoni nĩ ihuo ihoni nĩ ihuo muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ. Igambe muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ ndarama nĩ igambe ndarama nĩ igambe muthenya wa gũkũngũĩra ũyĩ. Agĩcomoka kĩharo-inĩ ũguo agetwo Sami Mũraya twatigaria ndagĩka ithathatũ ma icio ithathatũ gerio hinya star 236 star 2 hash kau nĩ kwendwo mararuta ũtonga ũyũ ũratũma mũndũ aikare na thigũkũ ĩno ũrona andũ makĩrĩa gũkũ gũkũ kwa Inooro kũrĩ andũ aingĩ mũno macemanĩtie na mbeca tondũ tabarĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tũragũtuga na mbeca nake nawe ũgakorwo ũkĩmenya ũrĩa thigũkũ ĩno ũgũkorwo ũkĩmĩkũngũĩra na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩbangabanga tũmaũndũ twaku we ũiguĩte 10,000 harĩ ũcio ũrĩ ithe handũ hau ti hega ũgacoka ũkaigua hena mirioni na tarĩki ĩmwe hena mirioni 3 rĩ kaĩ twendaga atĩ andũ a Ngai icio nĩ mbioya star star 236 star 2 hash kinya kuo. Kuna wale wale walishabarikiwa na Mungu wale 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 walishapenda zaidi yule yule wale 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 Show me the way, show me every possibility. Others got plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Kama Kaguta, Kikwete, Kenyatta, Kabila, Kagame, wale wale. Wale wale. Kuna wale wale walishabarikiwa na Mungu wale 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 walishapenda zaidi yule yule wale wale le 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 wale wale le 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 wale le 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 wale wale le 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 wale wanala nini wale walikupa nini wote tunasoma dini tajiri na masikini. Tell me the way how you maintain your ability. You're lucky to have plenty, others in insanity. Tell me the way how to uplift my community. Tell me the way how to live better, live better. Nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Sese kosa mbuto sabimbi Salva Kiir sudiri wale. Nayanza gopa sibidibo bulamu bafuka basigido wale wale imebya byolima munange toteka mukambiro wale wale kanga mbuta manto banga na munimiro wale wale kamupete na munange byona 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 zero wale wale. Show me the way, show me every possibility. Others got plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Afrika yetu, tusaidie wetu. Watu ni watu, na sisi ni watu. Rachisi bandeno betu, kufuo muleletu, wange omuleletu, kuila bantu bange. Chogerani na betu, everyone dedetu. Sawa, eh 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 eh, sawa, eh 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 eh, sawa. Wanjiru tondu ndirĩ mũka nĩmandegire na njagathiĩ kĩregwo nĩkuoya mwĩrĩ rekei tũrĩonana rĩngĩ ĩna nyuo aya na nĩtũgatonga nĩtũgũtonga nĩ wa Ngai ĩnayo atĩ Ngai atendete ndũngĩtonga. Give people what they want. He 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 nĩ thaa 9 na ĩna ndagĩka 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joyfrey Mũrĩmi aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Ngurubani Mwea thutha wa gũthecwo kahiũ na kahiũ gĩthũri-inĩ. Kũringana na Jackson Kĩbugi na ũrĩa nĩ mamawe wa mũndũrũme ũcio, oigĩte mwanake ũcio arathecirwo nĩ mamawe ũngĩ makĩũrania mbeca cia mũgũnda wa mũcere. Kũrerĩkana aretagio ciringi 7,500 iria amũkĩrire thutha wa gũkomborithia mũgũnda wa mũcere. Mama ya gĩkũa nĩ acinyuire njohi mũthenya wa Christmas. Ũhoro makĩria ugĩte ona thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Thiba, mwĩkwĩrwo wa ngero ĩyo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Daniel wa Rũĩ ndarĩ araikio ngono. Arathecirwo kabiũ ka ngoro nĩ my brother ũrĩa mũnini aniko yake akĩenda mahinda marĩa aramũririe akĩenda kũmenya ũrĩa arabũthĩrire mbeca iria arabeirwo cia gũkomborithia mũgũnda wake 7,500. Mwanake ũyũ e thibitarĩ thaa ici barĩa arĩ in critical condition tondu kabiũ kau nĩ aratwarirwo mbica aracoka arathiĩ aratwarwo theatre arathĩnjwo tondu kararĩ kaingĩru thĩinĩ mũno na aramũthecire tũbiũ twĩrĩ ka ngoro na kau kangĩ ka mũgongo. Mbeca icio arakomborithĩtie na thigũkũ na arabeagwo ararĩkagĩrio balance yake ya mũico na arĩkĩrio mahinda marĩa arathire na kũrĩa igũrũ ekĩrania maindo marĩa marabũthĩra na anake na kũrĩa igũrũ. Nĩrĩo mwanake ũcio rĩrĩa aramũria kĩũria kĩu arokire aramũthirite nĩ kũmũbũra oka kũmũcuka gũcũwe ona cũwe onake no aratemangĩirwo bau na kabiũ tondu njara ciake itiraruta wĩra na mathaa akoragwo mũrwaru. Kamwanake gaka nĩkuo karendaga kũmenya ũrĩa arabũthĩrĩte mbeca irĩkũ mbeca ararĩire na thigũkũ ũru na njĩra ĩrĩa ĩtabataranĩtie na ndeka mũthia arekora akĩruta mĩtugo ĩtagĩrĩire. Jendida Wanjiru ndi mũikari wa Thiba. Niĩ nĩ ndĩrona mũtũrĩre wakwa ũmbatĩka-inĩ tondu ndani arokire arathecanga wa kĩoi na kabiũ aba na aramundanga njara. Rĩu koguo nĩ ndĩrona thirikari ĩndeithĩrĩrie tondu nĩ ndĩrona ndĩ mbatĩka-inĩ ĩndeithĩrĩrie gwate mũndũ ũcio ĩmũtware njera. Arokire aramũgwata aramũgũithia thĩ aramũmunda na kabiũ ngĩthiĩ kũmũgiria nani aramunda. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Njata ya kĩũteti ya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩraracangararire mwaka-inĩ ũyũ na kwambatĩria uge wake wa kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Ũhotani wa ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩguo ũrathimindire uge wa Kindiki Kĩrĩma-inĩ na kwĩimbaimbia ona mũgambo wake thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Kindiki onekete kũiyũkia mathaga ma riri na wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua mbere na thutha wa kũhagũrwo gwake. Mwandĩki witũ Sam Njuguna akĩmũrĩka thabarĩ ya ũteti ya Professor Kindiki mwaka-inĩ ũyũ tũrainĩkĩrĩria. I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Thabarĩ ya ũteti wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza yacangararire ona makĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa ehĩtithirio na kũiyũkia matamu ma gĩturwa gĩa kerĩ kĩa ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. I, Kithure Kindiki, nĩ gĩturwa kĩa mwethaga kwa ihinda hamwe na mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa wa 2022 arĩ ũmwe wa arĩa mendagĩrĩrwo makĩria gũtirithia William Ruto. So help me God. Ĩndĩ kuma o kũiyũkia matamu macio kuma kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩmonekanĩte kũmatania wega na mũnene wake President William Ruto. Mũtongoria wa bũrũri akĩonekana kwĩhoka Kindiki na njĩra nene akĩmũgweta ta mũndũ ũrĩ na ũtaũku wa ũruti wa wĩra. I am very proud that I have a deputy who understands government. Kazi yangu ni kusaidia rais ili ahadi ambazo tulitoa tuhakikishe ya kwamba imetekelezwa. Na kĩbarũa kĩnene Profesa Kithure Kindiki akoretwo arĩ nakĩo nĩ gũcokanĩrĩria gĩtarũ gĩa kĩrĩma na kĩrĩa kĩonekanire gũtirika thirikari thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kama siku ile ulikuwa na crown ungetusaidia tupate vile vitu ambavyo tulikuwa tunafuata, labda tungekusikiza, lakini saa hii crown imeanguka, ndio sasa umekuwa mtu yetu. Hapana, hapana. Kindiki akoretwo ambĩkĩte ihenya rĩa kũng'ethanĩra na Gachagua ũrĩa onake ũtakoretwo agĩtirika mĩto yake ya kuha kĩrĩma kũmũrũmĩrĩra. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo, wewe nitakuweka aibu, nitakuweka aibu. Kuna hii maneno, huyu Mr. Esa anatumwa na shilingi milioni 10 ya kuhonga wamama, ya kuhonga bodaboda. Nyinyi wamama na bodaboda, hiyo pesa mkule. Hatuwezi zika ndovu ikiwa na pembe. Fire si fire. Noma si noma. Igũrũ rĩa maya mothe Kindiki akĩonekana o gũthiĩ na mbere na kwarĩra ndama ciake cia ũteti na ũbacĩrĩri mũnene kũrĩa ona akoretwo akĩgomithania atongoria a ikĩro itiganĩte mũciĩ-inĩ gwake Karen gũkũ Nairobi hamwe na gĩcagi-inĩ gwake Irundu-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Athomi a maũndũ ma mwathanĩre na ũteti magĩtarĩria Profesa Kindiki arĩ na kĩbarũa gĩa gũgatigĩrĩra nĩ akahũndũra President William Ruto wega kĩrĩma-inĩ mwaka ũkĩte na gũthiĩ na mbere na kũiguithia aikari gĩtarũ-inĩ kĩu gũkamathukĩra itĩna rĩa kerĩ. Profesa Kithure Kindiki nĩ aragĩire na bargaining power ya gũgatuĩka running mate ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, especially angĩthiĩ na mbere gũ consolidate kura cia Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na tukiinikiria ithaa rĩrĩ rĩa gatatũ arĩ thaa inyanya, I mean thaa 9 na ndagĩka 8 ngũririkanio rĩngĩ wĩrorere thenema iria ciothe igũgũkenia thutha ũyũ ũreke meciria maku mahurũke ti kĩũndũ kĩrĩa mamenyerete o hĩndĩ o hĩndĩ ũtheke ũkene ũikĩrie tondũ onawe ũkĩrĩ o mũndũ na harĩ o ũguo rĩ wone ta no ũngĩonera ngiri 50 tondũ nĩ irehotanĩrwo kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Jipange na Viusasa o mũthenya ngiri 50 hena ngiri 500 na hena ciringi milioni 2 tũra subscribe twathi kũrĩa gwa Viusasa tugakerera tukagerera harĩa he paybill number 724177 namba yaku ya thimu ũkamĩkĩra ĩrĩ account number ũgacoka wekĩra ciringi 50 content werorera ũkona mapoint nĩ mambia kwĩyongerera icio nĩ point 60 nĩ tũthiĩ tũthiĩte ũguo tũ subscribe ĩte maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nginya tũtigĩrĩre nĩ twekĩra kanyamũ mondo Jane njĩtĩkĩri gatarabo nĩ BCLB license number nĩ 20000276 na ngĩkũririkania kũrĩa gwa Changamkia Krisi tũtirĩ tũrarĩkania nawe atĩ to twanjirie tene tũrenda ũtigĩrĩre thigũkũ nĩ yainĩkĩrĩra na nĩ twacokereria mawĩra-inĩ na ndũgĩikaire ũru mũndũ wa Ngai harĩa ũrahũthĩra kanyamũ gagatuĩka nĩ gacoka kana ona ũkona gakũhũthĩra ũgatiga wĩgũtinda wĩkonotete ceceni yaku nawe tũragũtuga na mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke wa kwĩhotana kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1 o rũcinĩ tũkĩhagaria tarĩki 1 mweri wa Januari mwaka wa 2026 nĩ kũrĩ mũndũ ũgacomoka haha na milioni 3 na mũndũ ũcio nonga nĩ aratũigua na tũrenda gũkinya kuo na njĩra ya kũgeria harĩa he star 236 star 2 hash tũgacokia ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM na tũgatuĩka ahotani ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno ũngĩka nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkĩra ta icio mondo na kuo gũthiĩ gwaku mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ndũkae kwĩgũma na bara ĩyo ndĩrĩ njorua ngari ndĩrĩ njorua kana njamba no nginyanagia ũgaikara ũkĩũragia atĩrĩrĩ ndĩ safe andũ akwa me safe indo ciakwa i safe angĩkorwo ndũraiga we go rĩu ndeto icio tũtingĩhota gũciĩkĩra mũkonde no mũndũ wothe ũthiĩte na we go na ũrĩa ũrathiĩ nayo rĩu nĩ arĩkĩtie kũmenya nĩyo njĩra njega nĩ thũrime nĩ njĩhokeku na nĩ akenetio ona nĩ matereba marĩa mekuo mena ũigĩrĩrĩki ndingĩconoka kana njĩtĩkĩrie Ndũgagĩtigĩre ngiuga ũguo tondũ nĩ njũĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Customers maraheo nginya cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. We ũtarĩ ũrakinya kũigua mwago ũyũ rĩ, ta thiĩ harĩa ha Play Store kana App Store, Kana no wandĩke SMS rĩtwa Wigo ũtũme kũrĩ namba 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Na ndikwenda ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ka hinahi na wageria gwĩtana gũtirĩ mũndũ ũragwĩtĩka, wageria gũthikĩrĩria andũ mekũ thimũ nĩ mahoririe, wageria gũcaria nene magũcainĩre maratathi matirĩ gũkũ, mena gũkũ Mombatha, angĩ me Dubai, angĩ me Maldives, angĩ me Bora Bora. We atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, acio magagĩgũcainĩra rĩ na bata ũrĩa wĩnaguo nĩ wa mũndũ warwara hinahi, nĩ wa nyũmba ũtarĩhĩte na nĩ ũrorete gwĩkwo thoni, nĩ wa kaũndũ ke hau keyumĩria na nĩ bata mũhiũ na no nginya ũkorwo ũkĩhingwo. We kwanja wandĩkĩtwo nĩ thirikari, ta nyita haha tondũ MyMobi rĩu nĩ yagĩrithĩtio mũno mũno makĩria nĩ ũndũ waku. Haha nĩwe ũkwĩhĩtũkĩria rũni tondũ gũtũmĩrwo kodi thimũ-inĩ yaku na mbeca icio gũikĩrio thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, na nĩ ũkũheo ũtungata ũyũ mĩthenya yothe, kũrĩ mũthenya kana kũrĩ ũtukũ, ndaiga nginya Sunday nginya thigũkũ, hatirĩ hĩndĩ ũtangĩhota gũteithĩka we mũruti wĩra wa thirikari. Na nĩ ũgũkomberwo kuma 1000 kũu gũkũ wĩna 5 ũkwendaga na nĩ cia hinahi nĩ ũgũciona, na no ikinye nginya harĩa 20,000. Twambe twĩkĩrĩre gakwĩro hau ũguo nĩ atĩrĩrĩ, marĩhi maku no mahũthie na no ũrĩhe mbere ya nginya mũico wa mweri ũyũ ũngĩ ũroka, na no uge ũgatinio mũico ũcio ũngĩ. Atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkinye kũu guothe mũndũ ageraga taraca ke haha getagwo star 531 hash, star 531 hash, ũgatonya kwa MyMobi na wakinya kuo tũgakwĩra now you are in control. Nĩ thaa 9:11, mũciĩ ũyũ nĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, ndũmĩrĩri cia wonjoria. Mama kanana nyenderia mutu Kuyangano faster faster. Madhe kama kawa kama kawa kama kawa. Ala kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. Bei yayo we ndukahenio na ndugaconfuse-wo, bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pshori kuma Nice Rice Millers Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Tupange ushinde na Viu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu bengi gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna njĩra njerũ ya gũtara interest ya ngombo ĩretwo Kesonia. Bengi irahũthĩra mũbango wa Kesonia mbere ya ũtarĩirwo interest ya ngombo yaku ĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha kũringana na ũhoti waku wa kũrĩha. Kesonia nĩ mũbango wĩna waragania na ũrathũrimwo nĩ bengi nene ya CBK. Kũrĩha ngombo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkũnyihagĩria njoherera na ũkegwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kũheo ngombo na njĩra ya raithi. Nĩguo ũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ Kesonia, nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩhagaria. Inoro TV tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quef Sound Lounge Station, Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩngũkwĩra na maũnyende. Rwĩmbo naruo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete Neki Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quef Sound Lounge Station, Mwea. Ngai menyerera ngoro yakwa. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete a mũgithi wa Karĩndĩ wa Ndeithi na DJ Mark George, nao MCs nĩ Jona Tũgĩkonyore na Kamonde. Nĩ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quef Sound Lounge Station, Mwea. Tũrũgie mwaka in style. Mwago ũyũ nĩ ũkamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre. Wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Jipange ushinde na View Sasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mamilioni. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha, Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive, ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia? M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Aya cihandĩte wega thaa 9:19. Mũciĩ no watugi na ũtana na nĩ ndĩrenda ngũtũme wĩra rĩu tondũ ithaa rĩrĩ nĩ ngwenda gũtiga ndagĩgũtigĩra kanyamũ. We ũrathiĩ harĩa he *236 *2 hash ĩkaguo no thiĩ ũhiũhĩte mũno. Ithaa rĩtitigarĩtie ndagĩka nyingĩ, nĩ ndagĩka ta 40 ũguo, ĩgĩtigarie ndagĩka 5 rĩ, wacha nipange wewe, koguo hiũke kuo. Sami ndũndũraga na ihoya nĩ kaba ikĩrĩ hoti. Wakũgarũrania maũndũ maikare ũrĩa ndĩrenda. Andũ handũre na kĩrĩro na ruo rwa meciria. Ĩndĩ Ngai mũmbi wa mothe ũcio ndoragio kĩũria. Ndagwĩtĩkĩtie mwendo wakwa kũrĩ kĩruru gĩakwa kĩrĩa njũĩ gĩtikaniga no nĩ ndariganĩirwo atĩ ona kĩo nduma ĩngĩra nĩkiugaga kwa heri. Ndĩrũmĩrĩria mwendo wakwa tondũ ndingĩoya kaba. Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkarithiru. Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ. Nĩgũtũire ũngururagia tũtumbĩ rĩa mbũmbũĩ. Mũgo wa koigi ũrĩ njororoko. Ndũraga ngomboraga kario kuma njororoko. Gũkanga tinda timboro wanguria mweri wa mbũgua. Nderwo ndũrĩkwo ngĩinũka ngoro yakwa ĩkiugaga mbu. Nĩwathire no gĩturũkia tũtingĩonana rĩngĩ. Ithe nĩwoĩ mwendo wakwa nĩ ũcoka ũkũra. Wanjamithagia wendo nĩkĩ ndũrengumaga thutha. Ingĩarotete ta kĩroto nĩkĩacenjirie mbaũ. No rĩu nĩ ndatukĩrĩirwo ta ndutura karimũ. Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkarithiru. Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ. Nĩgũtũire ũngururagia atĩ itumbĩ rĩa mbũmbũĩ. Karisi Majeki ũrĩa ũkĩnyũmba. Mũndũ wa mũthoni angĩkorwo nĩ kũhika wahikire. Nahoe mũno nyone mwanake ũrĩa wakũhikirie. Nĩguo hote kũmenya wega kĩrĩa we wandigĩire. Ningĩ maitũ ũria ũhoro waku ndikanage wakuga. Korwo nĩ niĩ ndambire wendo nĩkĩagarũranirie. Nĩgũtue kĩndũ kĩngĩcenjio kana kĩngĩongererwo. Mũndũ ũkwendaga ũtangĩmwenda ũcio nĩ ũgwati mũnene. Na ũcio nĩ uge wa Ngai na ndingĩmũria kĩũria. Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkarithiru. Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ. Nĩgũtũire ũngururagia atĩ itumbĩ rĩa mbũmbũĩ. Nĩ kaba ũngĩanjĩrĩte baby ndikinyĩtie kĩrathi. Andũ reke tũmenyerane ũcoke wĩtue ndũnjũĩ. Cira wa wendo ndũrĩ mũico no Ngai ũĩ wega. Mweri mwega geraga kwongea tokorwo ndwarĩ wakwa. Ndagwĩtĩkĩtie mwendo wakwa kũrĩ kĩruru gĩakwa kĩrĩa njũĩ gĩtikaniga no nĩ ndariganĩirwo atĩ ona kĩo nduma ĩngĩra nĩkiugaga kwa heri. Ndĩrũmĩrĩria mwendo wakwa tondũ ndingĩoya kaba. Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkarithiru. Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ. Nĩgũtũire ũngururagia itumbĩ rĩa mbũmbũĩ. Ĩya wendo ũngĩrĩ maguta-rĩ ndũngĩtũraga kĩnyuĩro. Magua hĩndĩria tata mũthoni na waithĩra waitũ. Ĩya Kidogo toothpick. Jana ya Jororoko eh? Mzee Kamau. Salimiana dadabu eh? Kapodegoro. Liona Ikuru. Wageithagie. Na angĩkorwo ndirariganĩrwo nĩ njĩrirwo we mwana wa mũthamaki no ũkĩririkane nĩ twendaga kũigua mtoto ya Kiambu. Ũka. Wa muthani wa uji ũrĩa ũkĩrere geithĩka sana. Atiriri ndereba ya Kĩgumo ũgwĩtwo Mwangi wa Sera KDE 783K geithĩka mũno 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 sana. Ona Kariũki wa Mũcũbi ndageithio mũno ĩ. Ona mũndũ eho ũgwĩtwo Batha wa Kangoya. Father John Thang'wa ũrĩa kũrĩa Kangwea ndũkĩgeithio wa werũ wa Wanjirũ na Mbũguo wa Kanyara na Dian othe othe Mũcũbi witũ ona ambũkĩra ciakwa ona ngona mũndũ wĩ haha. San Nixon iboro andugire geithĩka mũno mũno na njĩra mwĩre your friend etagwo Susan wa Mbui wa Kibe na waiga aiguaga mwogo mũno agwetetwo inoro-inĩ. Ndio hiyo sasa Mwalimu Nduro ũroria Ngai acio nĩ andũ etagwo Nairobi mũgũnda wa mahiga. Nĩndĩmoeire wa njathĩ na igũrũ. Yarema kwenjeka rĩ, andũ marĩaga arĩa angĩ makĩhukithagia iroto. Ona nokuo ndĩraiguĩrĩire nyota zinaibiwa, andũ matetigĩrĩte Ngai, no nake Ngai kĩrĩa arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩ ĩngĩruma. Mũndũ nĩ arute wĩra wake na ehoke Ngai. Nĩraigua rũciũ nyicu wa magomano ũmũthĩ makũiye, rũciũ meke atĩa? No nake Ngai nũ kĩrĩa atuire nĩ gĩaku nĩ gĩaku. Ĩ kana atĩa waithaka? Arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ, tũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ ũtaroneka, nĩkĩo kĩna andũ onwo wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu ĩ nĩ kĩa mũnyaka wakwa, kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩ Ngai wiki ũĩ, kĩrĩa ngarĩa Dicemba no Jehova kamenya, kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ, manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti, manyenjagĩra arĩa Jehova agĩku. John Shiwakego, Mama Tigan, Mama Taraji, bebe ya mũrĩmi, ngeria hau. Rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmweithie thĩna, ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo, no kũrĩa nyeki na Nebukadineza, no aiyo ũtuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda. Matwaraga borithi nĩguo amũnyararithie, ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna, ũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna, ũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ, manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti, manyenjagĩra arĩa Jehova agĩkunderia. Maina two bros ngeithĩria Sakika wa Naivas. Rĩu ndorete ngona ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene, no ndĩoire ndĩite kana nyue marathioni nĩgetha magĩkene, ndacoka ndatarania ngaririkana andũ akwa. Kĩnũu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa, kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ no Ngai wiki ũĩ, kĩrĩa ngarĩa Dicemba no Jehova kamenya, kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ, manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti, manyenjagĩra arĩa Jehova agĩkunderia. Wambũi wa Nyũndũ, mũtongoria wa yuthi Mũrang'a, ũrĩa ndorete thĩno andũ no magũkekie, ũkĩaga ũgĩ mũingĩ magũkekie ta mũtĩ, matige wang'aũka thutha-inĩ mathekage makiugaga ka mũndũ ithĩ gatiakuire. Matwaraga borithi nĩguo amũnyararithie, ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna, ũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna, ũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ, manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti, manyenjagĩra arĩa Jehova agĩkunderia. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Koi Williams ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Kabete campus, ũraiga mwago ũcio ũkĩrĩ mwega taki. Nĩngũkwĩra kaũndũ wĩtĩkie kana ũrege, ona ũngĩthũrwo nĩ andũ Ngai ndakũmenete, atĩ nĩ niĩ hihagia na ndathingĩtwo ndĩ muoyo, njigĩrĩirwo kĩũndũ Ngai akĩrega naniĩ. Kĩnũu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa, kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ no Ngai wiki ũĩ, kĩrĩa ngarĩa Dicemba no Jehova kamenya, kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ, manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti, manyenjagĩra arĩa Jehova agĩkunderia. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jack Matheuri, ndũkĩngeithĩria kabeo wa kĩbicoi mũno mũno na mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ, no kĩgeithia wa Kĩambo hau. Tondũ nĩ njũĩ ona akĩinaga ciake ciaka cia eciragia nĩ minji minji rĩ. No nginya akĩina nginya ta icio ũguo o kũu ũguo matukanio-inĩ wa ũhoro. Aya. Na team Kinyumba othe o mageithie mũno mũno kũrĩa mwena wa Muigai ina salamia wote. Esther Ndeng'oa Muthure, Merry Christmas and a Happy New Year. Ona saka nĩ iga ngoja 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 rĩu nĩ rwathira no reke nyongerere kĩbungo mwena ũyũ ĩ. Kuna kitu naweza sema? Chua. Tatiga. Tatiga. Acio matindaga makĩũrĩrĩria kũrĩa ndathire wamona mere atĩrĩ ndĩrĩ o kuo ndĩrĩ o kuo no ndĩrahĩnjio nĩ makwa onawe hĩnjio nĩ maku onawe hĩnjio nĩ maku. Maina Tubros endie cuma biũ nake Chris wa Quech Cup endie kĩrĩa endagia o mũndũ ahĩnjio nĩ make kana atia Sami Watts. Kũrĩ andũ moigaga nĩ ndathirire arĩa angĩ makoiga nĩ ndacuhirie kĩrĩa ndĩrĩ o kuo ndĩrĩ o kuo no ndĩrahĩnjio nĩ makwa onawe hĩnjio nĩ maku onawe hĩnjio nĩ maku. Mũndũ ũngĩ erega kũnjũria ĩ maina wa yang'ire-inĩ rĩ nĩ arĩ mũndũ ngĩmũria wamenya ũtadu anyway ndatuĩkire mbicĩ gwethera twana ũguo tigaga gũtinda ũkĩnjũrĩrĩria ndĩrĩ o kuo ndĩrĩ o kuo no ndĩrahĩnjio nĩ makwa onawe hĩnjio nĩ maku onawe hĩnjio nĩ maku. Wane Lucy Waithera kana mũturi wa matunda ĩ kana mũtoka B Johnson matigiagwo nĩ maũndũ mene. Ndatuĩkire mbicĩ gwethera twana ũguo tigaga gũtinda ũkĩnjũrĩrĩria ndĩrĩ o kuo ndĩrĩ o kuo no ndĩrahĩnjio nĩ makwa onawe hĩnjio nĩ maku onawe hĩnjio nĩ maku. Ah, atĩ wagĩrĩte nĩkĩ ũrarĩa ciũria nyingĩ atĩ ĩ ũikaraga kũ nĩ ũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ no ũraina ũkarigwo wamenya utadu fu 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 fu. Saka Junior wake haji na niende wa Gatundu wapi kure team Seka Junior. Sikiriza. Kũrĩ maingĩte maitho mbarĩra mũceneneko wagakweherera icembe nĩ hakutemwo ningĩ kũhuana kahuhe mwaki we pole sana we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ndĩraigua ũrathiĩ ũkĩhoyaga njohi na ndeto ciakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ gũcambagia ngarigwa ngũcambagia atĩ ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambio. No ndeto cia mũndũ tawe ingĩruta nakũ njogu mĩũria cia mũtitũ cia mari mandĩkĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ. Bucabucia na ndũkamerie tũmata macio thĩ no gũkorwo ndwĩrĩga mũkinyi niĩndi ngĩona mahinda magũte na ndeto ciaku niĩndi ngĩona mahinda magũte na ndeto ciaku. Wakwa no mawĩra maitũ mathiĩte kũhanana ruta wĩra cia mwarĩ wa Wacira we ndũngĩhota ũgĩgo kariri yakwa nĩ kwamba kũhunyũkanga ũgĩgo kariri yakwa nĩ kwamba kũhunyũkanga. Gĩikaragĩrwo nĩ andũ aingĩ gũgĩgatuka kwandĩkwo ti gũgĩciarwo tiga gũtwĩthũnũrĩra wabutwo na ithuĩ ũgakora tũkuonio ũrĩa we ũkũhacwo wabutwo na ithuĩ ũgakora tũkuonio ũrĩa we ũkũhacwo. Kũrĩa cithiwe sana ũteithio waku ndikwenda nĩ ndĩteithagio nĩ andũ angĩ arĩa mateteagĩra maikoroboni-inĩ ciene arĩa mateteagĩra maikoroboni-inĩ ciene. Njoroge wa Ndũndũri ndũmere ndũmere moke kahora kahora salimia mama Remi. No menye ngwetereire ta wĩra tondũ rĩu twatigaria ndagĩka o 16 tu na ndĩrenda ũkorwo ũrĩkĩtie gũkinya harĩa ha star 236 star 2 hash nigetha ndeto ici ngorwo ngĩgũtambũrũkĩria rĩu kana ngĩgũtemera mohoro marĩa maroka na ng'ang'a wa Njoroge ikĩhanda thaa 10 star 236 star 2 hash korwo wakinya hau nigetha tũgĩtige twagĩkorwo kaũndũ kega karingaine nawe kũrĩa thigũkũ njega. Iyo ndio kitu nataka tufanye saa hii no mbere nene tũmateme mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ eharĩirie gũka gũgũtambũrũkĩria maya thutha wa ndagĩka 15 honge cia ũrigitĩri kũthingatwo ithuthurie na kinyi gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 gũthecwo kahiũ ga gĩthũri nĩ mamawe Kĩrĩnyaga makĩũrania mbeca cia mũgũnda wa mũcere na ateti kũrio mahonoke tũnua tũkĩingĩra mwaka wa 2026. Macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka gũtambũrũkĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Hũthĩra ndagĩka icio 10 nĩgetha hote gũkorwo ngĩkũbanga. Ĩ nĩ ũndũ wa ma holiday *236 *2 hash. Tũcokie ciũria cia hau hũthũ ta gũita ngũkũ na mũcakwo ũrĩa. Aciari akwa nĩ ndakinya nĩ mwana ngĩkuĩ ndĩrarĩ mwĩkĩre irebe nĩ njohi negakunĩka ndĩrarĩ mũgurarĩrie manĩka nuthu ĩgocai Ngai wa igũrũ irebe ndĩrĩgarũranie nĩ ngatho kũrĩ wa ngoro ũi wa mwangi nĩ kũu wabiringi njohi njũraga ndithire nĩndahonoka ciarera aciari akwa ĩ matiga nĩ njambe ĩyo ingĩakũmirwo mĩkono-inĩ mekũiganĩra mbaca ĩ we wa ngoro witũ ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩrugo mekũiganĩra mbaca ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩrugo. Nĩwaigua Mojos mwendia mũnene wa ngasi Thika rĩrĩa ndoimire gĩcagi ngĩthiĩ Nairobi mwena wa Embakasi maica makĩũma ta ihiga ngĩambĩrĩria kũhacwo kũĩra bani ngĩanjia kũihũria ngari na kuoma ngendia kahũa. Kahũa nĩ karemire nĩ ũndũ wa kanjũ ngĩoyana na njambe ĩmwe ĩtagwo Maina Gatatha na twendagia mũgũka tuona binde akanjĩra tũnyue kanuthu ĩ nĩguo tuone andũ wega mekũiganĩra mbaca ĩ we wa ngoro witũ ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩruo mekũiganĩra mbaca ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩruo. Njũgũna wa Mũcaba wĩ kũrĩa mwena wa Alabama aya ĩ niĩ ma ndĩrarĩ mũthiru ndĩrarĩ mũkuhĩ ndiũĩ nĩ kĩmaheire injini yakwa ĩkĩhora ndĩramĩririkana ngĩthiĩ gũcucu ĩ ndĩrarĩ thoya maĩ ndĩreogaga ndaurĩrwo kau kanuthu aciari akwa nĩ gĩcakũri mwaki wa kwa wa mwĩrĩ warengeirio gĩkĩngĩ-inĩ no rĩu ũrĩa ndĩraigua ĩkwĩna ndariri thitima rĩu nĩ njokie niĩ nĩ njetherwo mũndũ mekũiganĩra mbaca ĩ we wa ngoro witũ ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩruo mekũiganĩra mbaca ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩruo. Kana nĩ atĩa Mojos wĩ kũrĩa Thika ũkĩendia gas ndateithirio nĩ njamba igwĩtwo Angoro ĩ Angora ndarũkĩirwo ya kĩringwo nĩ tha nyingĩ akĩndwara rihabu kũrĩa Mũrang'a ĩ ndaona kĩnjĩra ndĩmwĩre wĩra ũrĩa niĩ ngwenda mawangoro wa Mwangi nĩ wega mũno ĩ nĩ kũni puro mũti ngĩtia wĩra wa kũina nake Ngai akĩndathima ĩmenye kana ĩkorwo andũ temana tawe bũrũri ũyũ ngiri mbere mekũiganĩra mbaca ĩ we wa ngoro witũ ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩruo mekũiganĩra mbaca ĩ mekũiganĩra mbaca ĩ mamenye mwana rĩruo. Waigua mbere Wambũi wa Kĩgotho ngeithĩria wa mũkaria mũno ĩna Steve Ken Martin wa Rũmatirio kũrĩa Thika Sekeha brother Tukĩrĩkania na rũrũ rwa John Disho wahota gũkorwo ũgĩkĩra kanyamũ thimũ-inĩ yaku rĩu wĩke na ihenya mũno fanya hima nĩgetha ngũtigĩre indo ciaku. Ondo ndamunda kũinũka ĩ kũinũka na kĩno nyinũkire na njoki wakwa. Ondo ndamunda kũinũka ĩ kũinũka na kĩno nyinũkire na njoki wakwa. Ĩgũkue gũkue ngũkue ngũinũkie mũciĩ gũkue gũkue ngũkue na ndũkarege ĩgũkue gũkue ngũkue. Nairobi mũgũnda wa mahiga kĩrĩa kĩwaru mũndũ witũ no njokire mũhuko. Nairobi mũgũnda wa mahiga kĩrĩa kĩwaru mũndũ witũ no njokire mũhuko. Gũkue gũkue ngũkue ngũinũkie mũciĩ gũkue gũkue ngũkue na ndũkarege gũkue gũkue ngũkue. Wona twakinya gĩcagi tũrie mbura yure tũhande mboga na mathũkũma. Wona twakinya gĩcagi tũrie mbura yure tũhande mboga na mathũkũma. Gũkue gũkue ngũkue ngũinũkie mũciĩ gũkue gũkue ngũkue na ndũkarege gũkue gũkue ngũkue. Ĩna inyuĩ ndatiga Nairobi ĩ mũtiguona wega nĩ mũkainũka Ngai wanyu enda. Ĩna inyuĩ ndatiga Nairobi ĩ mũtiguona wega nĩ mũkainũka Ngai wanyu enda. Gũkue gũkue ngũkue ngũinũkie mũciĩ gũkue gũkue ngũkue na ndũkarege gũkue gũkue ngũkue. Ĩna inyuĩ ndatiga Nairobi ĩ mũtiguona wega nĩ mũkainũka Ngai wanyu enda. Ĩna inyuĩ ndatiga Nairobi ĩ mũtiguona wega nĩ mũkainũka Ngai wanyu enda. Gũkue gũkue ngũkue ngũinũkie mũciĩ gũkue gũkue na ndũkarege gũkue. The person you've called is not reachable. Wona twakinya gĩcagi tũrie mbura yure tũhande mboga na mathũkũma. Wona twakinya gĩcagi tũrie mbura yure tũhande mboga na mathũkũma. Gathii witũ kokĩigire thimũ kũ John Gathii Mwangi. Ngũinũkie mũciĩ gũkue gũkue ngũkue. The person you've called is not reachable. Onaga gũkorwo agĩkinyĩrĩka aretwo John Gathii Mwangi hau thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona ciringi 10,000. No korwo ĩkonotete gwĩkonota cohi witũ atĩ tondũ araiga thigũkũ nĩ yathira na ndarĩ na bomu. Aca. Eh. Ona kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ. Eh. Ũmenya wĩ gũkinya kũrĩa ngiraũndi rĩ. Ĩĩ. Ĩtuge wĩ gĩcagi. Ehe. Ramenya rĩu rĩngĩ either wĩikaraga gĩcagi. Ĩĩ. So ndũngĩ thaa ici wĩ engaged tondũ he tata wanyu kana mama wanyu ũraumire Nairobi. Ehe. Ũrenda kũmenya nginya mĩgũnda ĩrauma atĩa. Ĩĩ. Ũrenda kũmenya 411 ciothe ciake. Ehe. So thaa ici nĩ mahinda marĩa ũthiaga gũcaria andũ a gĩcagi ũkaga. Nĩguo. Thaa ici ona kũmona rĩ. Ĩĩ. Atĩ ũgũcaragia Mwangi rĩ. Ehe. Kana ũũ Gathii ũcio rĩ. Ĩĩ. Gathii ona no ũkorwo amĩigĩte oro hau. Kana ona nginya rĩu arĩ kũhorera. Ĩni. Arĩ irĩ ahũna. Ningĩ rĩ, we onawe 10 ũngĩona mbere ya andũ nĩ ũkwanĩrĩra na Ĩĩ nĩguo nĩ ũgũkira kina wĩtue ndũrĩ kĩndũ wona. Kaĩ ũtekwĩrwo ũkamanengera thigũkũ ya tarĩki ĩmwe. Kawagĩthaka. We, niĩ niĩ ndĩ Gathii no nĩ njũĩ nĩ aciamũkĩra. Nĩguo. Tondũ rĩu cikĩrĩ ũngĩona ĩrutĩte rĩtwa rĩ. Ĩĩ. Already citigũkĩmaanica irĩ thimũ-inĩ. Wĩ kĩndũ we? Niĩ? Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa thigũkũ ici ũguo ihiana. Ndĩ mũikaru ũru. Reke njuge ndikaire wega. Aha. No Ngai nake akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ no maũndũ nĩ megũthiĩ makĩagĩrĩte. Nĩguo. Mũndũ njũĩ wĩikarĩte wega rĩ. Nĩ Super Lady. Aha. Super Lady nĩ tũrarĩtie. Ĩĩ. Arĩ o ground kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kaimbaga. Ai, o rĩu ararĩ kuo. Aracoka o rĩngĩ. Hai. Super Lady ndangĩkorwo kũu. Kahinga- Ũ. Ndangĩkorwo kũu nginya ũmũthĩ. Kahinganda Gũthi no athi na arĩe 25 Niĩ nĩ ndĩre no 26 yoe mĩrigo ambĩrĩrie gũcoka nere mamu atĩ he kawĩra aratũmwo nĩ Jeff. Ũcio nda ah ah. Reke ngwĩre. There is a thing na tũhinganda na nyina. Aha. There is a thing Aha. na tũ last born na mami wao. Sawa sawa. So we nĩ njũĩ arĩa matũra macio. Ĩĩ. Ndĩna spice irĩ kũu. Aha. Na nĩ iramuona. Ũmũigĩire nginya spy. Ah, ndakwa niĩ ona nĩ wamenya ndĩkĩrĩ o mwenyeji matũra macio. Ĩĩ. Koguo spice no ũkorwo nĩ ciakwa personal. Aha. Ũyũ ũhoro waku na mũgũre rĩ. Eh? Nĩ ũhoro very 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 Nĩ ũhoro eh? ũngĩtukania mũndũ guo. Nĩ ũhoro no ũgũtukanie Ĩĩ. no ũkorwo no ũkore ona nĩ witũ by the way. Aha. Ĩĩ. Rĩu nginya ũkamũigĩra spy. Aca ti spy ũguo. Ĩĩ. Ti spy cia gĩcagi itagaga mabowani wani. Soi. Nguonete ona Ona mũndũ ndugaga- tuma nake nĩ mũgũre. Exactly, exactly. Anyway, karibu sana. Karibu sana, asante sana Ĩĩ, ndakena. nĩguo. Rĩu naniĩ nĩ ngĩoere kuma hau Ĩĩ. nginya o thaa igĩrĩ. He tũringithie rũrũ rwa ithe wa Cikũ tondũ ndakĩinĩte. Nĩgetha akĩine tũigue. At least. Nake Ngai angĩenda mũthikĩrĩria rũciũ githĩ to mũthenya. Tupatane kesho. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Kiuma gĩtĩo na kĩrarĩ gĩtĩo mwaka ũcio wa 2025 gũkorwo tũnyitanĩire nawe thĩinĩ wa gũcina. God bless you. Enjoy your holidays. Ina rĩu. Biribiri. Takorinde taitangi nĩrĩa maguta ĩ na ndũngĩnora nĩ gwĩtĩkia njukũ cia andũ ndakũgũrĩire wũi gĩtĩ kĩa njomwa ĩ na ndoimire ũikarĩire nĩ mwĩcunio ngoro ngũkũ ya gũkua ĩ nĩ kĩhuruto mwana ya gũkua nĩngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua ĩ nĩ kĩhuruto mwana ya gũkua nĩngĩringĩrio biribiri. Takurinda mbia-inĩ cia kwĩnyitĩrĩire takũhe mĩkengeria wĩtagia nyeki takũrugĩra njoko igawe ũrenda nyũmũ ngũkũ ya gũkua ĩ nĩ kĩhuruto mwana ya gũkua nĩngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua ĩ nĩ kĩhuruto mwana ya gũkua nĩngĩringĩrio biribiri. Yes, rĩu nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 rwa Baba Shiko rwĩtagwo ngũkũ ya gũkua na twatigĩrwo nĩ Wambui G. Nĩ thaa 10 nĩ ndaingĩra rĩu wona twamba twamũkĩra mohoro na njĩra itheranĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra twandũke. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi na kuo gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na twambe twamũkĩre mohoro na njĩra itheranĩte. Inooro hwaĩ-inĩ. Honge cia ũgitĩri gũthingatwo ithuthuria na kinyi gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 gũthecwo kahiũ ga gĩthũri nĩ mamawe Kĩrĩnyaga makĩũrania mbeca cia mũgũnda wa mũcere, na ateti kũrio mahonoke tũnua tũkĩingĩra mwaka mwerũ wa 2026. If there is one thing we can pick from Cyrus, the greatest honor we can bestow upon this man is to fight for what he fought for most, Luhya unity, the unity of the Mlembe nation. Sisi tunataka kusema kwamba wapatie walimu wakuu na walimu wale ambao wa shule pale walipo majukumu ya kupatia hao wanafunzi shule ambapo wanaweza wakaenda na wakalipa karo, sio kutuchanganya changanya. Naomba serikali angalau wa review hizo policies zenye ambazo ziko na gaps kuhusiana na GBV, cause na niko na hisia kuwa kila kitu haijakuwa covered hapo. Mwanake thibitari thaa ici baria ari in critical condition tondu kabiũ kau ni aratwarirwo mbica aracoka arathie aratwarwo theatre arathinjwo tondu karari kaingĩru thĩinĩ mũno na aramuthecire tũbiũ twĩrĩ ka ngoro na kau kangĩ ka mũgongo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a ikĩro ngũrani ũteti-inĩ nĩ mahinyĩrĩirie ũthuthuria bara nginya ũtabanio kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa tene wa kũrĩa Rugari Cyrus Jirongo, matongoretio nĩ Eugene Wamalwa, Mathaa Wangari wa Karũa, David Kenani Maraga. Moigĩte ũtuĩria ũcio nĩguo ũngĩninĩra bamĩrĩ yake na Akenya nganja ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano kĩa Jirongo kanitha-inĩ wa Sitam gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake, Eugene ũrĩa ũtongoragia kĩama kĩa DAP Kenya nĩorĩtie atongoria kũrũmĩrĩra nginyo cia Jirongo na gwĩthemana na ũteti wa nyamũkano. He did not respect the border of tribe or religion or region he cut across. And I would like us, particularly those of us who are from the Mlembe Nation who are here today, if there is one thing we can pick from Cyrus, the greatest honor we can bestow upon this man is to fight for what he fought for most, Luhya unity, the unity of the Mlembe Nation. And in so doing, we must rise above our petty politics. We must remember the words of Abraham Lincoln, who said, though we are politicians, we are not enemies, we are competitors. And that though passions may strain the bonds of affection, they must not break because of politics. That is how Cyrus lived his life. He worked with the opposition, he worked with government, but he reached out to all to unite not just the Mlembe Nation, but the greater Kenyan nation. Nake mũrunawe wa kĩama gĩa PLP Matha Wangari wa Karũa oigĩte Jirongo nĩ araikaraga na guoya igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake atanatũngwo nĩ mũtino ũcio wa barabara itũũra-inĩ rĩa Karaĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kiumia gĩthiru. And I want to say something maybe that has not been mentioned. Cyrus had concerns about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. So those questions will linger, but for now, we stand with the family, say farewell to a person who had a large heart, generous, who saw people for who they are, a person who not only loved the Mlembe Nation, but humanity, and who always thought of how he could improve on what was there. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũkũrĩkanĩte ta Joyce Bũrĩ mũrĩmi aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Ngurubani Mwea thutha wa gũthecwo kahiũ gĩthũri-inĩ. Kũringana na Jackson Kĩbũgĩ ũrĩa nĩ mamawe wa mũndũrũme ũcio, oigĩte mwanake ũcio arathecirwo nĩ mamawe ũngĩ makĩũrania mbeca cia mũgũnda wa mũcere. Kũrerĩkana aretagio ciringi 7,500 iria aramũkĩrĩte thutha wa gũkomborithia mũgũnda wa mũcere. Mama ya gĩkũwa nĩ acinyuire njohi mũthenya wa Christmas. Ũhoro makĩria augĩte ona thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Thiba, mwĩkũĩrwo wa ngero ĩyo na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Daniel Warũĩ ndarĩ araikio ngono. Arathecirwo kabiũ ka ngoro nĩ my brother ũrĩa mũnini aniko yake akĩenda mahinda marĩa aramũririe akĩenda kũmenya ũrĩa arabũthĩrire mbeca iria arabeirwo cia gũkomborithia mũgũnda wake 7,500. Mwanake ũyũ e thibitarĩ thaa ici barĩa arĩ in critical condition tondu kabiũ kau nĩ aratwarirwo mbica aracoka arathiĩ aratwarwo theatre arathĩnjwo tondu kararĩ kaingĩru thĩinĩ mũno na aramũthecire tũbiũ twĩrĩ ka ngoro na kau kangĩ ka mũgongo. Mbeca icio arakomborithĩtie na thigũkũ na arabeagwo ararĩkagĩrio balance yake ya mũico na arĩkĩrio mahinda marĩa arathire na kũrĩa igũrũ ekĩrania maindo marĩa marabũthĩra na anake na kũrĩa igũrũ. Nĩrĩo mwanake ũcio rĩrĩa aramũria kĩũria kĩu arokire aramũthirĩte nĩ kũmũbũra oka kũmũcuka gũcũwe ona cũwe onake no aratemangeirwo bau na kabiũ tondu njara ciake itiraruta wĩra na mathaa akoragwo mũrwaru. Kamwanake gaka nĩkuo karendaga kũmenya ũrĩa arabũthĩrĩte mbeca irĩkũ mbeca ararĩire na thigũkũ ũru na njĩra ĩrĩa ĩtabataranĩtie na ndeka mũthia arekora akĩruta mĩtugo ĩtagĩrĩire. Ndinda wa Njiru ndi mũikari wa Thiba niĩ nĩ ndĩrona mũtũrĩre wakwa ũmbatĩkaine tondu ndani arokire arathecanga wa kĩoi na kabiũ aba na aramundanga njara rĩu koguo nĩ ndĩrona thirikari ĩndeithĩrĩrie tondu nĩ ndĩrona ndĩ mbatĩkaine ĩndeithĩrĩrie gwate mũndũ ũcio ĩmũtware njera arokire aramũgwata aramũgũithia thĩ aramũmunda na kabiũ ngĩthiĩ kũmũgiria nani aramunda. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kĩrenda thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kuongerera aciari mahinda ma kũrũnga mahĩtia marĩa maronekanire mũtaratara-inĩ wa gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma secondary. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Busia atongoria KNUT moigĩte ndukũ 7 iria ministry ĩraheanire ti njiganu gũtangĩkĩra mateta marĩa aciari menamo megiĩ mũtaratara ũcio. Oho moigĩte mũtambo ũrĩa ũrahũthĩka kũrũnga mahĩtia macio nĩ ũrekururia mũno na kũhingĩrĩria arutwo aingĩ arĩa marenda gũcenjia mathukuru. Aciari aingĩ maratetia ministry kuona ciana ciao ciĩtĩtwo mathukuru ma kũraihu na kwao, ũndũ ũrĩa moigĩte waya kũmakũithia ngarama nene. Mitihani ya grade 9 ambao wanafunzi wanaenda grade 10. Nimeona kwamba serikali iko kama imechanganyikiwa. Watu hawawezi wakapatia wanafunzi shule ambazo mwanafunzi anatoka Samia na anapata shule inatoka karibu North Eastern huko. Na tukijaribu kufuatilia wanasema kwamba sijui wamepeana siku 7 ndiposa wao wana change hizo shule. Sisi tunataka kusema kwamba wapatie walimu wakuu na walimu wale ambao wa shule pale walipo majukumu ya kupatia hao wanafunzi shule ambapo wanaweza wakaenda na wakalipa karo, sio kutuchanganya changanya. Walimu, wazazi na walimu wapewe nafasi ya kutosha, wachague shule zile ambazo wanataka na waende kulingana na vile wamepata alama zao. Ceceni hakuhĩ nawe. Njata ya kĩũteti ya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ ĩracangararire mwaka-inĩ ũyũ na kwambatĩria uge wake wa kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Ũhotani wa ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo nĩguo ũrathimindire uge wa Kindiki Kĩrĩma-inĩ na kũimbaimbia mũgambo wake ona thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Kindiki onekete kũiyũkia mathaga na riri wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua mbere na thutha wa kũhagũrwo kuma thirikari-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna akĩmũrĩka thabarĩ ya ũteti ya Professor Kindiki mwaka-inĩ ũyũ. I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Thabarĩ ya ũteti wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza yacangararire ona makĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa ehĩtithirio na kũiyũkia matamu ma gĩturwa gĩa kerĩ kĩa ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. I, Kithure Kindiki, nĩ gĩturwa kĩa mwethaga kwa ihinda hamwe na mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022 arĩ ũmwe wa arĩa mendagĩrĩrwo makĩria gũtirithia William Ruto. So help me God. Ĩndĩ kuma o kũiyũkia matamu macio kuma kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩmonekanĩte kũmatania wega na mũnene wake President William Ruto. Mũtongoria wa bũrũri akĩonekana kwĩhoka Kindiki na njĩra nene, akĩmũgweta ta mũndũ ũrĩ na ũtaũku wa ũruti wa wĩra. I am very proud that I have a deputy who understands government. Kazi yangu ni kusaidia rais ili ahadi ambazo tulitoa tuhakikishe ya kwamba imetekelezwa. Na kĩbarũa kĩnene Profesa Kithure Kindiki akoretwo arĩ nakĩo nĩ gũcokanĩrĩria gĩtarũ gĩa kĩrĩma na kĩrĩa kĩonekanire gũtirika thirikari thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kama siku ile ulikuwa na crown ungetusaidia tupate vile vitu ambavyo tulikuwa tunafuata, labda tungekusikiza, lakini saa hii crown imeanguka, ndio sasa umekuwa mtu yetu. Hapana, hapana. Kindiki akoretwo ambĩkĩte ihenya rĩa kũng'ethanĩra na Gachagua ũrĩa onake ũtakoretwo agĩtirika mĩto yake ya kuha kĩrĩma kũmũrũmĩrĩra. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo, wewe nitakuweka aibu, nitakuweka aibu. Kuna hii maneno huyu Mr. Esa anatumwa na shilingi milioni 10 ya kuhonga wamama, ya kuhonga bodaboda. Nyinyi wamama na bodaboda, hiyo pesa mkule. Hatuwezi zika ndovu ikiwa na pembe. Fire si fire. Noma si noma. Igũrũ rĩa maya mothe Kindiki akĩonekana o gũthiĩ na mbere na kwarĩra ndama ciake cia ũteti na ũbacĩrĩri mũnene kũrĩa ona akoretwo akĩgomithania atongoria a ikĩro itiganĩte mũciĩ-inĩ gwake Karen gũkũ Nairobi hamwe na gĩcagi-inĩ gwake Irundu-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Athomi a maũndũ ma mwathanĩre na ũteti magĩtarĩria Profesa Kindiki arĩ na kĩbarũa gĩa gũgatigĩrĩra nĩakahũndũra President William Ruto wega kĩrĩma-inĩ mwaka ũkĩte na gũthiĩ na mbere na kũiguithia aikari gĩtarũ-inĩ kĩu gũkamathukĩra itĩna rĩa kerĩ. Profesa Kithure Kindiki nĩ aragĩire na bargaining power ya gũgatuĩka running mate ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, especially angĩthiĩ na mbere gũ-consolidate kura cia Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũtirihire gĩcũa-inĩ kũrĩa ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma kũrĩa mwena wa Mombasa.